cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndangiraga ngarĩra maithori ũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete tũgĩthĩrĩrĩkaga njĩtĩkĩria inyine ciugo cia Hagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo twĩna kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ nĩatũmĩte werũ ũyũ ũnjagĩrĩire na kahe gĩthima theremere gũkũ na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ũhũndũrĩte muoroto wa ciara iria cianjorotaga cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndangiraga ngarĩra maithori ũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakiraga ngarĩra maithori ngarĩra ngona ta ĩyo ndiganĩirie Ngai nĩkũrĩ na hĩndĩ nĩndakuĩte ngoro ndarora ngona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ nĩnoya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩkũmenya mahoya ndĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndangiraga ngarĩra maithori ũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie nĩmenyete Ngai wakwa wĩ mũigua tha kuona andũ anyitanĩire na menyitũ twaikarire ndundu yao ya kĩũnũu na matiakũiguithirie ũndiganĩirie ndĩ mũkenu nĩkũmenya we Ngai ndũrĩ mwaganu
njĩraga thĩ no rĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana gũtũra njĩraga thĩ no rĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana ndakĩraga ngarĩra maithori koria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakĩraga ngarĩra maithori koria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie. Asante sana. Hetagwo Bishop Ben Kamau nĩ wakuma kũrĩa kanitha wa JCM rũrũ ĩtagwo nĩnyonete thaa inya mũthikĩrĩria kĩhanda wega na ndagĩka 42 nĩ mũciĩ ũtugina ũtana Inooro FM ĩtagwo WCW edition ya gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo moko nĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho. Happy new month to you. Nĩ mweri wa October ũyũ tũga mweri wa October nĩ mweri wa kĩrathimo nĩ mweri wa kũhingĩrio iroto citũ na matanya maitũ nĩ mweri wa kĩndũ gĩtagwo fulfillment auga amen wa matha iroto iria warĩ nacio kuma mweri wa Januari Februari itirĩ ciakinyanĩra mweri ũyũ twahoya na twetĩkia atĩ nĩ mweri wa gũkinyanĩrio karibu sana ĩtagwo 1st of October 2025 mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugaga mamatha wokĩra rũcinĩ wakorwo nĩ hinya kumagara hinya wa gũthiĩ handũ na hangĩ ĩraga Ngai nĩ thengio ti kawaida ti kwagĩrĩra ona ti gũthiĩ ngaca ethana tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ thengio. Otherwise harĩa hothe ũrĩ good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tugaitinagwo nĩ ithayo ici na ĩko twacimatha tũcione irũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Rĩu kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma harĩa hothe ũrĩ wĩ thoko-inĩ yaku ũkĩendia kana ũgĩthogora wĩ matatũ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka wĩikarĩte bucĩrĩ-inĩ yaku wĩikarĩte mũkawa-inĩ waku wĩna gatuka gaku rĩngĩ wĩna handũ ũratuma iratũ hacoya ũraruta rĩu kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja tamaka favor ya Ngai ĩ hau nawe. Karibu sana no mbere ndaya reke twambe tũkwĩre atĩ twĩ live mũno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live YouTube Inooro FM, X nĩ Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official 22989 kuni mwana wa SMS reke tũmenye we how is your Wednesday morning. Karibu sana twakũra no mbere ndaya reke twambe tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ nĩguo twambatie wũiro wega. Good morning to you ũkatũmathe rĩu no nyine ciugo cia Hagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo twĩna kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ njĩtĩkĩria nyine rĩu no nyine ciugo cia Hagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo twĩna kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ nĩatũmĩte werũ ũyũ ũnjagĩrĩire na kahe gĩthima theremere gũkũ na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie ndakĩraga ngarĩra maithori koria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa
cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndakiraga ngarĩra maithori twarĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie Vaza rĩu twĩtiarĩ kũmatha reke ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ ngwĩre njĩtagwo kĩhiki wa Karĩndĩ Karĩndĩ nĩ wa ndeithi na niĩ mũthikĩria ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo rĩu reke indo irumie moko niguo wa Karĩndĩ. How are you? I'm very fine. You're fine? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Etagwo Wednesday. Wendo Wednesday. WCW. Na macio mothe rĩ magekĩka nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Niguo niĩ na niĩ ndirĩ na ũru nĩ ndakinya nĩ nginyire gatene kidogo rĩu nĩ ndĩrehingũrĩra thikũ ici no reke ngwĩre maũndũ marĩa marekĩka ũtukũ niĩ ndiĩrĩga gũkorwo ndĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ ngiumagara ũguo no rĩu reke ngwĩre tondũ ndĩrauma gwakwa kĩndũ thaa 11 he handũ ndembeaga kuma Junjo gũthiĩ handũ hetagwo Shooters nĩgetha ngĩoye ngari mathaa mau ma ũtukũ ti mega hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũracemania na andũ mararũĩra rĩu mũhiki thaa cigana thaa 11 rĩu gũgĩũka gũthererũka makiuma kũ makiuma irabu thaa 11 ũmũthĩ ndacemania na arũme erĩ mararũa makĩrũĩra mũhiki aca mararũa ũguo megũtwaranĩte ũguo magarũrũkana na nĩ marũa ndagĩka 5-6 hana no ndacemania na angĩ atatũ mekũrũagĩra mũhiki ũyũ mũhiki nĩ mũrebi ona gwĩte hau wahota ũgetungata wahota ũgecokeria ngatho wahota ũgecokeria ngatho rĩu mauma nginya na cuba mekũgũthanaga nacio ndacoka ndauma hau gũthiathia hau mbere rĩ ndakora angĩ mararũĩra handũ hendagio tũcambutha samosa wao gwitũ nĩ kũrĩ branch na andũ acio nĩ arata akwa mũno angĩ arebi mekũrũagĩra thambutha ũyũ akauga atĩ nĩwanyende ahũra mwendia wanyenderia ya biribiri na ngwendaga ĩtarĩ ya biribiri amĩcuguta na kũu nake mwendia mũcokeria ningĩ hambĩkwo mbara mathaa mau ma ũtukũ nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ tũmuvi ithuĩ rĩ andũ marara nja rĩ tũtikĩmũĩ wega ũguo ti ũndũ mũgani nĩũcemanagia na maũndũ wega niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrambiria gũkorwo rĩu mathaa-inĩ mau nja niĩ ndikoragwo mathaa mauma tondũ niĩ nginyaga gwakwa kĩndũ thaa 11 hwainĩ nĩ ũndũ harĩa hataptap kuma nĩ thinacara thaa 2 thaa 1 rĩu thaa ici nĩwakĩmenya rĩu no kinya ndĩhingũrĩre ũrauma kĩndũ 11 oka ũguo thaa ici rĩu ndĩ mũnoguo rĩndĩ mũnoguo rĩndĩ thaa ici nĩ nogete rĩndĩ ĩkũhũta tondũ ngũrĩte o thaa 10 hũtĩte ena tene wahũka mũru ũgĩkinya ndĩa gũkũ thinacara noreka show ya thaa 4 Jeff makĩingĩra mangorire gũkũ na nĩ ahagaria ena maũndũ ma gũbatara macenjia o Ngai nĩ o mwega mũthenya wa ira rĩ nĩndĩronire mũtongoria wa bũrũri handũ akĩaria na araria ũhoro wa Linda Jamii nĩwe niĩ ndĩraiguire ũhoro wa Linda Jamii ira ona niĩ ndirĩ ndawĩigua ona ndirĩ ndaigua kĩndũ gĩtagwo Linda Jamii ndĩronire akiuga hena Linda Jamii ĩraruta wĩra makĩria gũkĩra Linda Mama hena Linda Mama na hena Linda Jamii Linda Mama nĩ ĩrĩa Linda Mama yarĩ thĩinĩ wa thirikari iyo yahĩtũkĩte ya introducetwo nĩ Mama Margaret Kenyatta na yahang'akagĩra atumia magĩthiĩ gũciara before birth, during birth and after birth. Atumia magathiĩ thibitarĩ na makaheo ciana ciao bure na nginya after kũgĩa ciana rĩ magatangĩkĩrwo na ona matanagĩa ciana no maroragwo nĩkĩ nĩ Linda Mama. Thirikari ĩno ĩrĩ hoyoka ya Kenya Kwanza rĩ ĩkĩeheria rĩu NHIF na ĩkĩeheria nginya Linda Mama
riu yao maraugeretwo atiriri Linda Jamii Linda Jamii no makiuga ri makiuga marauga iralinda baba ekalinda mama ekalinda mjomba ekalinda shangazi na ekalinda ginya mtoto no gakirigwa atiriri aikoni rarora aya othe ragweta ri Linda Jamii no ri niki ari hindi turameigua Nerere ira marinda matikore na riri na mbia cia thibitari tiko marihira asa tiko marihira kiria reka Linda Jamii no ri ni ugaikario hau ndukore na biru tiko kurihira wewe unalindwa usiende na biru lakini usipolinda akina mama wanapopata watoto hawa watoto watazaliwa vipi ndio kesho kuwe na taifa ndio hingereria nginya ukona mbeca kuna akina mama wanalia theka no haha ni ana ndiracokia ngatho tondu covid ndi no kahinda riri korwo yo kahinda riri othurano ikiria government ino nginya ni tungia manduka tene tondu riu cinda no tungikarihagira 7,000 Kamaguo COVID yokire hindi yo 2019 but truth be told his excellency niwe urataragiria uhoro uyu ira ndangituika niwe wekira kigeranio makira nauga angĩenda kũmenya kana Linda Jamii nĩ rauta wĩra rĩ nĩ athiĩ icagi-inĩ orie atumia inyuĩ mũragĩa ciana rĩ Linda Jamii nĩ ramũrũgamĩrĩra angĩkorwo augĩra Linda nginya athuri rĩ thiĩ kũrĩ athuri ũmorie atĩrĩrĩ mwathiĩ thibitarĩ rĩ Linda Jamii ĩno nĩ ramũng'etia otherwise hii ingine yote is hot air ndĩrenda gũkũria kĩũria akĩaria ũguo we ũrenda gũtua ndaramenya ndĩraruta wĩra ndarakiugire nĩ Uhuru ataramenya ũreciria mũtongoria ndaramenya araugire atiriri ni arateya president wa tene Uhuru Muigai na akamenya arĩ na Linda Mama no rĩu Linda Mama ĩyo yake rĩ thirikari ĩno yũkĩte ĩkamĩagĩrĩria ĩgagacĩra ona makĩria ĩhana nĩ ũrĩa yagĩrĩte Linda Jamii niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ thirikari ĩno yo nĩ atumia atĩrĩrĩ ũrĩa mangĩhingagĩrĩria ruo nona wakinya kuheo mwana ri magatuteithia undu tungĩrũhingĩrĩria ukahingĩrĩria mwana ũcio nginya wone mbeca tondu utarĩ na mbia ri ndũkũrĩhĩrwo nĩ Linda Jamii ĩno yao rĩrĩkũ ĩno marauga nĩ igana kwa igana nĩũronire atumia acio tondu nĩndĩrekĩrĩte video Facebook yakwa nĩũronire Kindiki akĩmĩgathĩrĩria akiuga atĩa nĩ ũrĩa ĩ njega thirikari ĩno nĩ njega nĩ tũrakena nĩ ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yarehete Linda Mama no rĩu nĩ ithuĩ nĩ twakire tũkĩagĩrithia Linda Mama ĩyo tũgĩturanĩra athuri atumia ciana na andũ akũrũ tũkĩmekĩra hau atumia theka nĩ kũrĩ na mararĩra marerwo nĩ gwĩtua magĩte ciana makahingĩrĩrio kũratuĩka nĩ gwĩtua na gũkũ Eldoret cia atumia nĩ kũrĩ macionalia nĩkĩ bau hau nĩ kũrakara rĩmwe hau nĩ wateng'era kaigua ndaihũrio hau ndaigua kũrakara atumia nĩmũgacirĩka ndarakara ngarigua atĩrĩrĩ kaĩ tũkarĩ Kenya ĩmwe Kenya ĩno no kĩrĩa gĩatũma ngwĩre nĩndakenire nĩ kana nĩ kũmũhenia mamũhenagia makamwĩra hĩ sawa onake nĩo ĩndĩrĩ sawa ti kũhenio na akaria takũbicia anga ndũmenyaga nũ tũkorwo nake atwĩrire mũnene witũ atwĩrire bũrũri ũyũ no ũtarĩ roho-inĩ no uge nĩ mũru kĩroho Linda Jamii ĩ sawa no uge tondũ ĩna ritho rĩa roho rĩ we ũrona atumia acio nĩ araika acio ahingĩrĩrie kũu ti atumia aya tũĩ acio nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra Linda Mama nĩ igana kwa igana Linda Jamii nginya ndĩraremwo nĩ kwaria ũmũthĩ 1% okay nĩ ũrĩa njega ina Linda Baba ina Linda Mama ndĩrathutũkania tau nĩ ona ningĩ tue kũheo kana nĩ kũndĩhĩra tondu ti Linda Mama rĩu Linda Jamii watu sio waji ewe
gĩtarĩ maithori kana ruo kĩndathimenie ona nyũmba yakwa nĩguo niĩ nduĩke mũrathimani niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo no bacici maũndũ manene nĩ ũnjĩrĩire manene makĩria matarĩ maiguo na matarĩ monwo nĩ mũndũ wa thĩ niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo niĩ nĩ ngwĩharĩria nyamũkĩre maũndũ mathaka marĩa me njĩra njoke njoe inanda iria cia mũgeto nyinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo Thank you so much. Etagwo Lois Kim, etagwo kiugo good morning. Akĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩtagwo gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gũkũ nĩ kwa Inooro kĩhiki na kamote oyesa. Thank you so much. Ginya vyo kinyete kuria kwa SMS 22989. Asante sana Jeremy Kamau, salimika sana. Anthony asante sana. Priscilla Wajohinda kuona tawe salimika sana. Kamwana Kadadiga Itheka Karanja wa Digital, good morning to you. Oh yes. Mwagi kana magi mwayo na besalimika sana na ndĩrenda thoko itiganĩte kũrũ na kũndũ kũndũ gwĩtagwo Wagi thoko-inĩ, Dagoretti thoko-inĩ, Rwaka thoko-inĩ, Karura Kamunyaka harĩa rũgongo handũ hena nduthi kuagĩra hau acio othe me Inooro. Wathiĩ Gĩkomba thoko-inĩ, Uhuru Market, Kenyatta Market, Juakari kũrĩa mwena wa Jogoo Road, acio othe manĩrĩirie Inooro na njĩra njega. Kariobangi North Market, Mojawana Market, Kayole thoko-inĩ, asante sana. Ona kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai thoko-inĩ gwĩta thoko ithatũ nawe ai thoko ya ugweta na kwanyu gĩcagi thoko ya Jabi-inĩ harĩa ũguo thoko ĩyo ĩriganĩtie na gwa Cibũ andũ othe magaithĩke matongoretio nĩ mayanti wĩtagwo nyina Acirũ. Thoko ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ haka weta ona Utawala thoko-inĩ ndũngeremwo nĩ thoko ithatũ at least ona thoko ya Utawala magaithĩke sana na thoko ya Kiambu Kiambu thoko-inĩ Ndumberi na Ndumberi na hau thoko-inĩ ngeithia mamu wa Riscom nĩ mũrata witũ mũno ĩthiaga gathĩnjĩra ngũkũ magaithĩke sana na mahĩtia ithatũ we ndũkio kũndũ gwĩtagwo Thĩka Kĩganjo Makongeni Kagio thoko-inĩ Karatina thoko-inĩ Nyĩrĩ thoko-inĩ Embu thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩanjoko Makĩrĩtirĩ ona Isiara thoko-inĩ kũ makĩendia waru makĩendia mbũri ciao makĩendia ng'ondu wasalimike sana. Ona Suswa thoko-inĩ kwanja thoko yao nĩ ya Wednesday mendagia ng'ombe bunda mbũri Suswa. Ona thoko ya Embu nĩ ũmũthĩ by the way Wednesday ya Embu koragwo ya Wednesday na Saturday magaithĩke sana. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio wa Karĩndĩ
tiktokers nĩ marokire na nĩ ũndũ wa maũndũ mau marahanĩka Thĩka nĩ tondũ ũrĩa marĩ gwa Karuma Boy nĩ maũndũ macio mothe no ma thibitarĩ marenda kũhingũra thibitarĩ yao tiktokers marauga atia andũ merutĩre vori aiamba itheti athomu tiktokers rĩu nĩ athomu gũtirĩ ũndũ matoĩ kena marĩgĩtarĩ mathomu marĩkĩtie ma tiktokers marĩ taptapaga magĩthondekana maraugire gũtirĩ mũndũ ũrĩa agaga gũthondekwo marenda kũhingũra thibitarĩ yao na design nĩ yumĩte wacha nginya ICU kwĩna maternity na nene piũ tondũ nĩ ũtungata tũremetwo nĩ kũheo nĩ tu akĩrĩ ũtungata tũremetwo piũ na inyuĩ andũ merutĩre we ũkorwo ndũthomete ũkerutĩra gũthambagia nake ũrĩa mũthomu akaga wĩra arĩikagio gatokeni kanini nĩ andũ a tap tap rĩu mũrĩingĩraga live ukauga Kamonde akoragwo kũrĩa thibitarĩ wa TikTok na nĩ arabatara kũrĩa ngaikĩrio kĩndũ ti mũcara ngaikĩrio kĩndũ rĩu youth ĩno marenda rĩu kwĩĩkĩra maũndũ marĩa thirikari yaremirwo okorwo nĩ mĩberethi gũtarĩ nĩo mekwenjera mĩtaro maingĩrie maĩ okorwo nĩ thitima thibitarĩ ĩyo nĩ ĩkũingĩrio thitima facility ciothe iria irabatarania nĩ gwĩka nginya mathukuru nĩ magũthondekera Gen Z matirĩ na itherũ marĩingĩraga live na wĩtĩkia kwĩna hinya rĩ ũngĩtĩkia mangĩnyitanĩra maingĩre live ya mũndũ ũmwe matikĩithagia matarĩ na mirioni hakuhĩ 20 matikĩithagia 20 million mangĩnyitanĩra matikĩithagio tu komwe matacire mangĩbanga nĩ focus maugia mũthĩ twamũrĩka wa Karĩndĩ tũmũgũrĩre ngari ũraraga na ĩrĩa ũrenda nĩ marathiĩ Embu bado nĩ marathiĩ Embu Sunday no nĩ occupy JCM nĩkuo marathiĩ kũhoera na rĩu nĩgetha wĩtĩkie nĩma ũkarora JCM ũrĩa kahana ukarora JCM ũrĩa kahana nĩho muga mapema ndio best umenye andũ acio nĩ manyitanĩte ukarora JCM ona ndĩ hau utenda no kinya ngathi no kinya ngathi ukarora wĩtĩkia andũ a me ũrũmwe rĩ ukarora ũrĩa JCM gũgakorwo Sunday gũtiga ikarĩka macoke next mathiĩ Embu one person at a time o mũndũ no magũcerera macenjia mũcenjia kũcenjia completely thirikari ĩko ĩhana atĩrĩrĩ na nĩ sorry to say thĩna witũ ũkoragwo wĩ mũtu handũ ha matũhe kĩrĩa tũrabatara rĩrĩ matũhe kamũtu ka mũiganĩra nĩgetha tũtũre twĩnyihagia tũtũre tũturĩtie ndu tũtũre twĩ ngombo no aya mauga nĩ wa Karĩndĩ no wendire gwĩcokia thĩ so matirakũrehera thamaki ũrĩa mũthenya ũcio hũne marakũrehera solution ya tene na tene ta rĩu thaa ici rĩ megũtungatĩra baba wa Karuma Boy ahone na Karuma Boy akorwe wĩra na baba wao akĩhona agakorwe sawa stable family ĩyo yothe thĩna nĩ wathire tene na tene makadiru nangĩ magathiĩ rĩu Embu kairĩtu kau karwaru rĩ nĩ kairĩtu kana nĩ kairĩtu gatungata mwana nĩ mwana kana karwaru gatigĩrĩrwo nako nĩ gathondekwo na kahona na family ĩyo ndĩkarĩo nĩ thĩna rĩngĩ so mara lead by example monie thirikari kũrĩa fĩrĩte na ũrĩa maũndũ mangĩwaka na no tũhote mũngĩremwo no tũhote o ũguo hinya ũcio rĩ noguo ũngĩhota kũhamũrithia mũndũ na moe kura nĩ ũhamũrithagia mũndũ hinya ũcio na andũ moe kura tondũ ĩyo nĩyo ĩgatũtetera finally angĩkorwo thaa ici andũ nĩ maranyitana wa Karĩndĩ makeĩkĩra kaũndũ rĩ mbia icio tũraruta kũ thirikari ĩtararuta ndũngĩnjĩra mwana waku mũthoni waku nĩ aregũrĩra kĩratũ na naikara gwaku ehe irio no we urauga ndũngĩhota no we niwe ũrehaga mbia icio nginya icio aragũra nacio nĩwe ũkorwo nacio no we akwĩra ũmũgũrĩre kĩratũ ndũramũgũrĩra matakĩrĩ na mbia no na ndege ĩrĩa ĩrahũthĩka wa Karĩndĩ na gũkũgũthia Addis Ababa matirĩ na mbia mũno nĩ arathikarĩra na mbia hana Sayuni iria ciĩho rĩ nĩ cia gwĩka kĩrĩa empowerment kidogo ndigekĩrwo kwenda empowerment ndagũrĩrwo Sarahani ndumĩre andũ ira gatigĩrwo 160 thaa inya mũthikĩrĩria handĩte kana ndagĩka 46 kana thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 14 mũciĩ ũtukino ũtana Inooro FM njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde nĩ ũtware kũrĩa kwa Wingo tumenye maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru hihi no gũkuagĩra tũindo twaku hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũtwarĩrwo tũindo kana kũgĩrĩrwo handũ no ũgũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ũrauma wĩra nĩ ũrabatara hihi gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩ ũrabatara kũguthũkio handũ ha hi na ihenya hihi mũtumia nĩ anyitĩkanire ũtukũ abatara gũteng'erio harĩa akaheo kana nĩ ũrabatara aguthũkio no wĩhokagĩra mĩtũrĩre ya ciana ciaku mũtumia tũindo twaku tũrĩa twa bata tũkũreheire njĩra njega hũthũ
thurime ina matereba mena wigiriki etagwo wingu undu uria muthaka muona mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao ciothe na wingu uria rabatara gwika no undu muhuthu no guthie thimu-ini yaku hari ha Play Store kana ha App Store download wingu ucoke warikia gwika uguo korwo ndukuhota uguo katuma ritwa wingu kuri 20425 anawe kuona ucamba na mwago munene wingu. Let's go. Baza ni wageithio sana. Ni mundu retwo Karo. Ni ndageithika sana. Ni wageithio ni Nyambua kwa mitamboni. Twathie kure kwa Citizen Duka Delivery muthikiriria hera kehio na minoga ya gutindo kwete merigo meingi na meritu ukima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com kana download app ya Visasa ushagure Citizen Duka utekuriyo ona ndururu shagura indo iria urabatara no cirehire na Citizen Duka makurehere ginyagia o hawa kumurango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Kuthie muthikiriria honokia minoga yaku maundu maku moke mzuri tena sana. Ni urageithio ni Waithaka Mwaniki. Nimesalimika. Ona Sami. Ona Sikoga Kere Super Girl. Evantika Atlantika munene. Keti Modia. Muirore wa Nanyukie arajira ngugeithie sana Esther Dugu othe meguku na Njoki Murigi othe maroiga guku matingi mari ciarecho Njoki. Thank you. Na Esther Karanja waroiro gwa Kairwa arajira nake akodani. Nimesalimika sana. Bereda ya ri hena rwimbo rura trend thaa ici rwimbo ruru ni rwoinitwo uria kwagiriire ni ruo rurakenia andu othe online marauga mundu wetagwo Jose Gatutura Madhogodhanio. Ari horo waruo wa Karindi. Bado rukere sawa. Rureti. Rukere sawa. Rureti munene. Akira 10 kwa 10. Madhogodhanio. That's really nice bwana. Toria Gatutura kina niguo mainite wega. Thina wa nduri. Andu mahana Jesu matihenanagia. Andu mahana Jesu. Marauga rwimbo ni rwega. Ni rwega. Marauga ni rwega. Na ni mararwenda biu. Wena either rona rurairwo. Rurairwo ni andu igana. 96,000. Thiko cigana. Thiko igiri. Gutiri kindu kiega wa Karindi. Ta andu no na andu mangikumena niguo maguforwaga biu. Kana makwende. Na mangikwenda niguo makwendaga makurumagirira biu. Niguo othe wauga ni ruru ri andu othe manoka kurora uru waru. Esther Karanja rori atiriri ati ndirahenia Gatutura niki. Gatutura mathogothanio rwi sawa. Rukihana mathogothanio ona ruo. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Wanjiru. Yo. Wanjiru ni wendereta. Yo. Mwanake uria uragutumire message thaa 1 cia utuku agwita Sweetire no ucio. Ucio ni brother ya Susu witagwo Maina. Ati brother ya Susu? Sorry, ucio ni cousin ya brother ya sister ya mami. Uria wahikitie tata wa Njiru. Babe relax, ni no go cheat kwenyu. Nye Susu uria uhikitie cousin ya Susu wanyu anga tata wanyu wa Njiru. Udwite mwana waku we. Babe relax. I love you. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Mwanake uria ndagukorete nake hanyuthome ajitete Bibilia muhingiceni munjia ndakuria ukinjira ucio ni wa kanitha wanyu Akala Bible study kurikeria tugata ndakuria ukinjira ucio ni wa kanitha wanyu Akala Bible study kurikeria tugata ni wandire mwana waku uhenagie uria ukwenda Manake sone watata kazini ya Susu wito ni wandire mwana waku uhenagie uria ukwenda mara uyu ni wa mama maheni mathogothanu mara uyu ni wa mama maheni mathogothanu Machete
Wanjiru nä kwoima the 8 cia ũtukũ ũkĩnungaga njohi na nĩ ũratũgũga babe ndauma kwa guka guo mwanyua njohi uma na kamũrati nage gũtigarĩte ndauga reke ndĩkaninukie nake ũyũ wa kũrehe rĩ nũ ũcio ũcio nĩ mũndũ wa Uber niĩ ona ndimũĩ Wanjiru thikũ ici kaĩ kwĩna Uber cia Prado babe kwĩna ngina cia Mercedes Benz ndũrĩ ũraciona no we wĩna ngari ndũngĩmenya maũndũ maya hai wanduire mwana waku Wanjiru babe tiga drama nayo rĩthiti ĩno ya rumu rĩ atĩ rumu nĩ yuma yaũ nĩ yaũ babe ĩyo nĩ ya supermarket ya indo iria tũragũrire ira nawe rumu namba 9 babe una overthink maze ni usiku tuthiĩ tũgakome Madhogodhanio Maheni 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 Madhogodhanio Nĩ wanduire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda mwanake ũcio nĩ wataka kazini ya soso witũ nĩ wanduire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu Machete Etagwo mathogothanio rũrũ is the latest new hit from Machete the King na rũrarĩa Trending. nĩ number 1 trending Trending at number 2. in fact mafansi mothe marauga atĩrĩrĩ gatutura tano fresh Yes. nĩ ũrĩa ainĩte wega thikĩria hamba ũguo thikĩria harũ kĩambĩrĩria ũnjĩre rwĩmbo rũrũ rĩ onawe ũkĩrũigua nĩ mathogothanio ma true Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Wanjiru Wanjiru nĩwe ndĩreta mwanake ũrĩa ũragũtũmĩire message thaa 7 cia ũtukũ agagwĩta sweet rĩ nũ ũcio ũcio nĩ brother ya cũcũ wĩtagwo Maina atĩ brother ya cũcũ sorry ũcio nĩ cousin ya brother ya sister ya mami ũrĩa wahikĩtie tata wa Njirũ babe relax niĩ no ngũ-cheat kwenyu nyenye cũcũ ũrĩa ũhikĩtie cousin ya cũcũ wanyu anga tata wanyu wa Njirũ ũnduĩte mwana waku we babe relax I love you Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Maheni Madhogodhanio Asante sana mathogothanio maheni Mathogothanio maheni mathogothanio maheni mathogothanio Wanjiru githe tiwe ndĩreta Wanjiru githe tiwe ndĩreta ndikwenda mwanake ũcio ũrakũrehire hwaĩ haha nũ wageithia nĩ mama boys wa carpets nĩ ndageithĩka sana arauga ageithirie Jose Gatutura sana arauga rwĩmbo rwĩ sawa kana nĩ Gatutura tũkũhũrĩra rwĩmbo rũu rũkĩrĩ sawa nĩ thimũ ũretha ndũnoka nayo nĩngĩamũhũrĩra mathogothanio maheni rwĩmbo rũu niĩ ndarwenda personally niĩ ndarwenda no ũkorirwo wĩna ũru na Gatutura ũkiuga rwĩmbo rũu rũtirĩ sawa rwĩmbo rũu niĩ ndaigua rwĩ sawa nĩ mũndũ ũranjĩra atĩ kabangĩra-inĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Ũcio nĩ Gatutura mwene mathogothanio ndagenda kũmenya nyitĩ rwĩmbo rwega biũ mere nĩtwamenye ũcio nĩ Gatutura mwene mathogothanio Gatutura ya thimũ nyacaria inoro na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ hawakinyi wake mathogothanio maheni mathogothanio ona thimũ no korwo nĩ aratũthikĩrĩria
Emitambo-ini. Akona ithe thikiriirie. Emitambo-ini Jose. To copy Atutura tonda ukura na rwimbo rwega. for 1 Oya shilling thimo. and 50 cents daily. Mathogothanio. Miaka nenda miaka rudi. Vagira so. Ai macete. Na niguo na macambiki maingĩ mamwetereire ma. Ha? Mathogothanio. Acio nĩ akuoya thimũ tanarĩkia cũya ũmũthĩ rĩ. No nginya tũmwĩre nyite wega mũno. Nĩra tũire niĩ ngwete. Kabangira cokerire rĩu. Nama. Kaĩ mathogothanio rĩ rũrũ. Aca nĩ rwega. Rĩu nĩ rũngĩetereria hĩndĩ ya kĩrĩa ya siasa. Mathogothanio rũrenda hĩndĩ ya siasa. Okorwo nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Ndangĩoya. Ai. Onakorwo nĩ werĩ. No woe. Kaĩ tweka ũru. Wĩinĩte Na mathogothanio. nĩguo tũmũinĩte wega. We nĩwe wahĩtia. Nĩ gwĩka atĩa? Wauga ndũraigua rwĩmbo rũu nĩ mathogothanio. Nĩwe wahĩtia. We wauga atĩrĩrĩ. Ndũraigua rwĩmbo rũu rwenda nĩ mathogothanio. Aca ndĩrauga rwĩmbo rwĩtagwo mathogothanio. Na nĩ mahate. So ngĩnjũria rwĩmbo rũu nĩ rũrĩkũ? Nĩ mathogothanio. Alafu. No nĩ wa confirm. Atĩa? Kwanja wacokia thutha Atĩ harĩa rwĩmbo nĩ? hakwambia mathogothanio. No karua no mathogothanio. Ona nĩ korwo nĩ niĩ ndingĩoya. Ndũngĩoya? Thimũ. Nĩkĩ? Ndingĩoya. No nĩ rwakwa ndĩrathoma comment. Au gũtirĩ mũndũ ingĩthiĩ twambĩrĩrie kwarĩrĩria rwĩmbo rũu. Twĩ nake ona niĩ. Nĩkĩ? Rwĩmbo rũu. Nĩkĩ? Mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ Isaac. Ngũgĩ Isaac ageithĩke mũno. Nĩwe ũrambĩrĩirie debate ya rwĩmbo rũrũ. Rũrathiĩ rwerwo nginya nĩ amatha hinga. Nginya akinya Mount Kenya Daily News. Acio othe gũtimũtarĩrĩirie ari rwĩmbo rũu. No thĩna nĩ atĩ harĩa hothe rũrekĩrwo rĩ, andũ marauga Gatutura ndarĩ aina rwĩmbo rwega ta mathogothanio. Aringĩte vocals. Kwandĩka. Ũrerwo atĩrĩrĩ haha nĩ Jacinta Mũtua. Atĩ we ũhana advisor wa mũnene maheni. Niĩ ndĩ Moses Kuria. Maheni. Wauga Rita mama ũrĩa Rita Jamii ũrĩa ĩnjĩ. No nginya tũrĩcaria Gatutura ũmũthĩ. We na advisor wa mũnene rĩ. Nĩ moja kwa moja. Moja kwa moja. Ndirĩ na ngũrani. Nĩguo marauga. Ona Joan Cike kwa Mbaketa Ranji rĩ. Arauga ageithirio Gatutura. Ona Pesh Kahiga arauga atĩrĩrĩ. Ona harĩa atakĩrĩ mũini rĩ. Angĩtua kũina no aine wegega. Marauga Gatutura rĩ. Andĩkĩirwo nĩ Ngubai. Ndainũkanie. Niĩ tũtirĩ hamwe. Composer wa mathogothanio nĩ Ngubai. Wega nĩ atĩ inyuĩ nĩ mwaragia na Gatutura. Niĩ ndingĩingĩrĩra. Bara citũ. Bara cianyu. Niĩ na namba ndirĩ no we ndona no mũhũrĩre. Ngũmũcaria nĩ thaa ithano mũthikĩria nĩtũroka nĩ Wednesday. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa kũrĩa Gĩthabai Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrenda thirikari ya gĩcigo kĩu kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo mwaka mũthiru wa kĩgĩna mbere ya kwambĩka ingĩ njerũ. Aikari acio moigĩte tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara na ũtambia wa maĩ itirĩ ciagomana ona thengia ya gũkorwo ithukĩirwo kĩgĩna harĩ bajeti ya mwaka mũthiru. Marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuongania mawoni kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu, minista hamwe na maobitha angĩ thirikari-inĩ ya gavana Kĩarie Badilisha magĩkinya
mwena ucio toria mwandiki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Kanitha-inĩ wa AIC Gĩthabai mwena wa Kinangofu nĩkuo mũingĩ ũrekinyĩtie nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria citanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Na concern itũ nĩ korwo no tũrorerwo boreholes icio nĩgetha ihote gũserve andũ arĩa twĩnao itũra rĩa Gĩthabai. Na nĩtũheana mathĩna marĩa megiĩ bodies icio cierĩ, na nĩtwakenera ũrĩa mawaziri aitũ matwĩra nĩ tondũ nĩmatuonia atĩ thirikari nĩ concerned na nĩ ĩrutĩire gũtũteithia. Gĩikaro-inĩ kĩu kĩa mwanya gavana kĩarie Badilisha kũhĩtũkĩra arũgamĩrĩri a honge citiganĩte nĩ aratarĩirie mĩbango ĩrĩa yarĩ nayo ya tabarĩra cia ũkũria arĩ thutha wa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Nĩ manjĩra barabara ciganona iria mangĩenda mũno mone igĩthondekwo. Nĩ manjĩra ũhoro wĩgiĩ matawa marĩa tukoretwo twinamo no nĩ makoretwo makĩhora nĩ tondũ kĩndũ nĩ gĩthũkaga na nĩ ndathiĩ ndĩna list ya matawa mau na nĩ tũgũka kũmathondeka. Mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo nĩ wa gũthiĩ na mbere na improve kana gũthondeka breed cia ng'ombe cia Nyandarua. Na nyumba hapo ilichomeka na walikuwa wananchi wanauliza vile serikali inaweza saidia hiyo nyumba ikuwe repaired, na tumeongea na tukawaelezea vile iko, tukawaambia kuna supplementary budget inakuja. Arũgamĩrĩri acio matongoretio nĩ Cecilia Kĩrĩra wa barabara, Agnes Njuje wa gĩthomo hamwe na Samuel Mogo wa maĩ nĩ matarĩirie mũingĩ mũbango wa wĩra ũrĩa thirikari ya kaunti ĩtanyĩte gũkinyanĩria cikaro ta icio cigĩtanywo gũtambio guothe kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ twakorwo na ihinda rĩa kwaranĩria wega na ndamera rĩrĩa tũrathondeka barabara, macini cia gũthondeka barabara ti nyingĩ no nĩ tũkoragwo tũgaĩte itũra rĩa Nyandarua kana Nyandarua kaunti tũkamĩgaya maita matano. Arimũ aya nĩ matrainĩtwo mena in service courses na nĩ andũ mena experience nene mũno na ingĩ nĩ kũritaya marathi kũritaya. Na senate ikiuga mabutwo nĩ ũndũ mũru mũno tondũ nĩ arimũ arĩa mathomithirie nginya andũ arĩa matuĩkĩte ta ithuĩ ta mawaziri. Nĩ ũndũ wa mathĩna macio ma maĩ gũkũ Gĩthabai nĩ arehete project ya FLOCA, Financing Locally Led Climate Action, ĩrĩa nyitanĩire county government ya Nyandarua na World Bank ya 11.5 million. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda mĩhang'o ya kwĩyama kũrutwo mbũtũ-inĩ ya borithi gũtũgĩria kĩhoto na waragania matongoretio nĩ mũtungatĩri Rogers Lusisa. Arenda arĩa mekũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo methemane na ciĩko cia gwĩtia mahaki makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Oho ningĩ no marenda ona mĩhang'o ya kwandĩka arutani ĩtige kũingĩria ũteti, ĩndĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC ĩtũgĩrie ikĩro. Wanapokosa uzalendo, wanaweka matumbo yao mahali pale kwanza, inasababisha yule ambaye alihitimu kukua mahali pale anakosa, na yule ambaye hakuhitimu anakuwa eti kwa sababu yeye labda alipata mtu mwingine ambaye alimsimamia. Na ndio maana taifa la Kenya tunaendelea kuporomoka. Watu ambao wako kwenye mamlaka ambao wanasimamia recruitment, tukiweka tamaa ya pesa kando na tuweke ya kwamba masilahi ya nchi kwanza. Pande wa walimu, mwalimu ambaye amepita viwango vyote vya masomo, amepewa hata nambari ya usajili, lakini hajapewa mahali pa kuhudumu ama kufanya profession yake, eti kwa sababu kuna ukabila na ufisadi, huyu mwalimu anaumia. Kwa hivyo ningependa tũthiĩ nja bũrũri kũrĩa president mũthure bũrũri-inĩ wa Malawi Profesa Peter Mutharika akehĩtithio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ ta president wa mũgwanja wa bũrũri ũcio. Mutharika na mũnini wake mũthure ndagĩtarĩ Jane Mayemu ũrĩa nĩ mũcirithania wa tene makehĩtithirio kĩwanja-inĩ gĩa Kamanzu kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Lilongwe, na president ũrathenga wathani-inĩ ndagĩtarĩ mũtungatĩri Lazarus Makathi Chakwera neranĩire kũneana mathaga ma wathani na njĩra ya thayũ. Mutharika arahũndũka wathani-inĩ wa bũrũri ũcio thutha wa gũtungata ta president wa gatano gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 na mwaka wa 2018. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe vice chair. Yes, here I am. Yes, kwa natia. Ndokire kuwa mũrũ wa ithe witũ kuma rĩrĩgana. Kumaira. Kumaira. Kwega. Ndakena nĩ gũkuona. Na ndakena nĩ gũkuona. Na yo sawa sawa. Ndio kuona ndĩyũmĩtie.
ĩrĩa yathira kararĩ tukagarũra nĩguo wanjĩrire rĩu nĩ iragarũrwo itiratuo ti chati rĩu nĩ kũgarũrwo no kũgarũrwo ũkamĩkĩra rĩ ũkamĩkĩra no ũthiĩ ũcarie gĩchate kĩa Uhuru kĩa Uhuru wĩkĩre. Na by the way rĩ gũkũ kwa Inoro rĩ andũ arĩa mekĩraga machati ma mwanya mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kimani Nyokavi na Benjamin Patrick Kamau Kĩburi Wangari acio nĩ andũ erĩ mekĩraga mĩchati mĩega mũno bũrũri ũyũ na nĩ ngwenda ũrĩ nyonithania na harĩa ũrutaga mĩchati ĩno nĩ mĩchati mĩega mũno by the way na nĩ makaga mũno tondũ ndirĩ ndona ũcokerete ndimenyaga ndikaga atĩrĩrĩ nĩ ndamenyire guocera rĩ tene ndarĩ mũhunyũku rĩrĩa watũrana gũkũ ikamba-inĩ rĩ ngĩona rĩu niĩ rĩ ũhoro ũcio wa historical injustice nĩ ngũregana nakĩ naguo tondũ mĩchati rĩ reke njũge ithe warita mĩchati nĩ wĩkĩraga ndekagĩra cia customer tondũ rĩu wathambia ũgekĩra nĩ egũcoka ta kiumia kĩmwe kana igĩrĩ gagũthiĩ gĩthomo nĩ ngamĩhumba kana gakorwo rĩu ngĩ rĩ ngĩneremirwo ũguo nĩ agĩte mbeca cia kũrĩha ũkoya ũkehumba itonyo nginya rĩrĩa agagĩũka tondũ rĩu rĩ mũno tũtigacemanie tondũ rĩu ningĩ makĩhota ũkĩinũka ningĩ ũgĩcambe mbere ya andũ tondũ nĩnyonaga in fact ũhana wa Uhuru wa Kenyatta wĩ nake nĩ ekĩraga machati marĩ mahiũ mũno na bado ndĩrekĩra icio rĩrĩa ndĩkĩra rĩ mũndũ wa Ngai ndũgakĩũria kaĩ nawe no wagĩtotia mũno thoma mathako nĩ tuva wa mathako na mũndũ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya haru-inĩ citũ tuonera cienda cia tumĩire gareka ũndũ mũno gwĩtingũthi haru-inĩ mwanya mwanya na karibu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndĩrakinyithia ikinya ona kana ndĩrakinyithio ikinya ona hanini nĩ tondũ athaki marathiĩ na mbere na kũmĩcakaĩra nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩkũria mathako mwena ũcio. Kũringana na mwandĩki witũ Patrice Biri ũrĩa arĩ na gĩikaro na athaki arĩa maraikia makaya mao kũrĩ thirikari ĩno ĩgerie ĩmathondekere iharo njega handũ ha gũthiaga kũhoya iharo cia mathukuru iria nacio tithondeke wega. Nĩ amwe athaki kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa nĩ Mairũ Inya Olkalao Orijororo magĩtarĩria mathĩna kĩondorita marĩa marahĩtũkĩra rĩrĩa marenda handũ ha meruta kana gũthakĩra na makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua wa Gavana Dr. Moses Kiaria Badrisha hamwe na atongoria arĩa mathurĩte kũmatangĩkĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu. Rĩrĩa ngũikarĩte haha nĩ ngũragia atĩrĩrĩ stadium ĩno itũ kaĩ yekĩrĩte ĩno gũkũ nĩ mbũri irarĩa na bunda na ng'ombe. Rĩmwe ngarora Nyandarua ngarigwo atĩrĩrĩ Nyandarua ĩkorwo ĩ Kenya kana ĩkoragwo ĩ ha angĩkorirwo ĩkorwo Sudan kana na kũrĩa Cumarĩ. Mararia ihinda rĩrĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ya mbeũ njĩthĩ na mathako hamwe na rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ cithiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene. Vile tu kehimiza serikali sana sana ya kaunti ni tujenge uwanja ambao pesa inatolewa na hatuoni pahali hiyo pesa inaenda. Ndiripota Inoro mathako Geta Coaches Patrice Simbili. Tukiuma thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyandarua tũthiĩ kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa Jose Mourinho nĩ mũndũ ũrarĩ mũkenu mũno hwaĩ rĩrĩa aracokire kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge kũrĩa ararĩ na kĩrabu gĩa Chelsea kana kũrĩa na kĩrabu gĩa Chelsea kwa ihinda iraya. Ona gũtuĩka gĩkeno kĩu gĩake kĩracokire gwĩkĩrwo mũthanga nĩ kĩrabu kĩrĩa arĩ nakĩo kwa ihinda rĩrĩa gĩtagwo kĩa Benfica kĩarumio nĩ timu ya Chelsea na ngũrĩmo gwa kĩbũgũ ngucanio ya UEFA Champions League rĩrĩa athaki a Mourinho manatukanĩirwo na gũkorwo makĩingĩria ngũru ĩyo. Mourinho ũrĩa wa mĩaka 62 atigire aiga ngumo na kilafu kiu riria ari muthaka na riria korwo agithaka arĩ nyabara wa timu ya Chelsea na kuria akorirwo hotete ikombe mugwanja iria nene iria nĩ hamwe na ithatu cia ligi ya Ngeretha. Kahinda-inĩ kau muthaki Kylian Mbappe ararĩ na munyakata mwana wa Shario muthenya wa gatano na kuinukia mubira thutha wa kuingĩria ngolu ithatu arĩ wika na gukinya ngolu 60 iria ingĩrĩtie mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League na guteithia timu ya Real Madrid kumerukia timu ya Kyle Almaty ya kuma Kazakhstan
Pakistan na ngũru 5-0. Mbappe araingĩririe ngũru icio na kwĩtũka mũthaki wa tene wa Bayern Munich ũrĩa wĩtagwo Thomas Müller harĩ athaki 6 arĩa maingĩrĩtie ngũru nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Imwanaci icio cia Xabi Alonso irathire kwĩrĩhĩria mathata ma kũrumio nĩ Jumamothi nĩ timu ya Atletico Madrid na ngũru 5-2 thĩinĩ wa ngucanio ya La Liga ya kũrĩa bũrũri wa Spain. Na mũndũ haruinĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ti indo ciothe igathagĩrĩrio itigwo ũthiũ-inĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũkoma. Kaingĩ wĩragwo wĩthambe, kũngĩhotekeka wĩhake night cream kana maguta marĩa wĩhakaga gwatuka. No nĩ kũrĩ indo ingĩ ikoragwo ikĩrwo ona ingĩtigwo itirĩ hathara ingĩrehera ngothi, nĩ amu ũtonga wacio nĩ wa gũikaragwo ũgĩthondekaga ngothi mahinda-inĩ marĩa mothe. Kĩndũ gĩgwĩtwo rose water nĩ kĩmwe kĩa indo iria ikoragwo ikĩrwo no ciĩhakwo, na nĩ maĩ makoragwo marutĩtwo kuma harĩa harĩ mahũa ma rose na magakorwo makĩrĩ mega mũno harĩ ngothi, ona rĩu ningĩ ona njuĩrĩ nĩ ikoragwo ikĩagĩrĩrwo nĩ rose water. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwe tukinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Yeah.
wetagwo Washuka wa Mucendu. Original ya rwimbo rũrũ inĩtwo nĩ Karanja David Karanja rwetagwo Mbeca rũrũ kwanza ha mweri ũrĩ mama wĩthũe mũtwe wa nogothie ithano muthikiriria ihanditwe kana ndeka 20 muciĩ wa Tuginotana Inoro FM gĩtagwo gĩthaa kĩa mcirĩrĩ gĩthaa gĩa kũmatha nĩ October tarĩki 1 mweri nĩ mwerũ ũyũ. Happy new month to you. Uramathĩra kũ ũkorera mathĩra kũhana atĩa nĩ koronia nĩ kĩreiga kana magathĩte kũgatha vania hĩndĩ mũndũ ahingũraga wĩra andũ arĩa marutaga biacara nĩ hinya marĩ mũno mani ũrokaga ndũrĩ na customer ũigĩte handũ atĩ nĩ ũgakũgũra kĩndũ haku ũkora nĩ thaa 7 mũndũ ndĩrakũrĩ nĩ kĩreka gũtirĩ 8 na angĩ mokaga gũcihutia na matharau ũkona mũndũ eka gĩkuo okorwo nĩ nguo wendagia kanyi wanja hiki me mĩtugo ya mũno wa karĩndĩ othia nguo-inĩ ya mũndũ gũthiĩ gũcagũra nguo nginya nĩ ta ĩnjĩkĩrĩre atĩ nda manyamũ metũrũga mando igĩrĩ ũmĩhutagia ni ngapi akahutia ĩngĩ na hi akisi ni ya zamani ũgacoka ũgathiĩ nabu eno ngĩũkaga akũria nyamũ ĩno ũrendia atĩa kama nĩ kĩndũ ta 2,000 ũguo mũkambĩria kũmbagĩini mũkambagĩini ma wakinya handũ kumwereria rĩrĩ ngĩtara 2,000 ũguo acoka kwĩra atĩ niende nikam ũkĩmenyaga mama thegere ndĩngĩcoka ũkĩmenya mama ndĩngĩcoka na hĩndĩ mwararĩria ndagĩka 30 mũkĩmbagĩinaga na onake ngoro-inĩ nĩ aramenya ndekũgũra kwena indo rasimu sini mbaya mundu agatinda hau agĩũka acha hiyo sitaza customers sitaza kurudisha yangu gwenda irio uguo nĩ gũcina ndikota kinya gũcokia ciakwa mwico kona atĩrĩrĩ tondũ rahingũra wĩra rĩ reke nyambe njoe ici onakorwo ngũrĩa ke igana rĩrĩ rĩmwe tu ukamwĩra ni sawa basi customer atakama umenifinyilia acha ni aigua customer mama manie no ngũrĩte ikwĩrĩte acha ni kam ĩndo ngĩmũringa iteke mama wagire handũ hangĩ ha gũthiĩ mundu ũcio arambagĩini na akĩmenyaga ona ndarĩ ciarangi we mwene ndarĩte ũngĩ nake rĩ agoka ndũkĩendagia nguo wĩna mĩbuto ũrendia akakwĩra trouser unauza how much akamwĩra aca mĩbuto nĩ 1,000 akwĩra aca ndĩna 8 akwĩra ni sawa mĩbuto yaku ndũgĩcurĩtie handũ ũguo mama customer ũcio agoka agathima nguo ciaku ciothe na hi ebu ni jaribu hi agagotua gĩcicio ina kaji na gĩcicio ũkaigua mwendia uga akio ni smart ebu nitorehi ukaruta agekĩra na hiyo ikaja hiyo siku nimeona hii ebu toa hii ukagethi na no ũkĩruta rĩ ũkĩruta ndũrutaga wega ũkĩruta gĩkagarũrũkana kũgũrũ kũmwe gũgakorwo nĩ kwega na gũkũ ũngĩ nĩ ũgũbangĩte nguo ciaku wega mũndũ oka egerie na nguo ĩngĩ nguo 20 egerie ciothe acoka ekĩra ya 20 rĩ akwĩra ebu nikam akaiga atĩrĩrĩ rĩu akakũgwetera thogora ũrĩa ũramenya ndũngĩendia unisema ukuri 300 nĩ mũhĩtagia ona mũndũ mamũiguagĩre tha akorwo ndũragũra tiga kũgia mũndũ tiguo kana okorwo ndũragũra rĩ ũtinda ũgĩthiĩ kũingaingĩra matuka mene in fact mũndũ amenya nĩ gĩthaa kĩa ranji akaigua handũ hanyina mĩrĩ ranji hĩtũke rĩ harĩa nĩ atumia me harĩa na mĩarĩro yao wataniona athiĩ kũmakibu ndikũinamĩrĩra ranji hĩtũke nyanya irauma atĩa ũgathiĩ ũkambagĩini nĩwe nginya hena andũ nginya mũndũ akũbangũrithagia waru awetĩire nĩ wanakorwo thoko wĩkĩrĩte waru ciaku ndo wega no gacibanga customer agoka naku akũria waru rauma atĩa ndo eno kamũra nĩ 5 akwa ndũkĩnyenderie mana no sawa ona gũtuĩka nĩ ũkũhinyĩrĩria hau customer aikwĩra aca no niĩ ciakwa irenda cia cheap
bangira waru ndungu kamera aco nĩ cie haha nĩ ndungu akwĩra aca niĩ ndaga waru ndĩreka atĩa ndĩreyonera niĩ mwene woima tondũ ina bata na magana maya mana nĩ ũramenya tondũ he twana twetereire ranjirĩ ũgaita waru ciaku akambĩria gũbanga o rĩrĩa waigĩra karĩa kaharĩa mũico ũgakwĩte tareke njũke niweke hapo nichukue pale nyanya nawe ukamwona chukua tu hapa ziko nakuzia venye utanunua pale pale nilikuwa nishalipa kejoe tumerete magathina muge hadafu wathi ya kuikarira mundu uri ungi wira-ini ukamurutithia nguo ukamubangithia waru ukamuthurithia mboco ukimwiraga ati nicio renda uge hadafu uruta we ucarie undu ungi wa gwika njira mami witu na ni mutumia mukuru autithia wira ucio kana muthuri mukuru ma ni utukanagia mutu wa coro na ni gasle ke hau ni utukanagia mutu wa coro ndukaniria akoya mwere akoya mugimbi akoya njugu akoya nginya terere akoya omena agautukania ati niguo thiuga tuike na appetite nginya mbegu cia marenge agacoka riu agacaria mutu uria hatari nie ndinyua coro hatari uyu witagwo heho thegere shidwe sana ndinyuaga hatari heho niona heho niwe gutumaga ngure mutu no nikore mutu wetagwo heho ndinyuaga mutu niyo na heho niwe tumaga ngure mutu agatiga watukania ukarigwo urenda ndi urie ma customers ma nditiguo andu ni mahetagia akiri mahetia ni mahetia nginya gutinangiria mundu thuku moka mukarithia ugacoka ugathii uria rike ukera gerera njoke ati azimekuwa ndogo sana kaisia nyiha ati no ugathii na niwe sagorire wauga utinirio cia bote ucoke cietinangio kwanza tondu thiku ici ni gwathukire nyokoraga riu nginya nyuguthithirwo waru no tinangirio uthia ukaya waru cia twendi ukamanyika mutumaga mundu wa gibanda aria mukimo na ndegubanga nĩ ũru let's be civil ugatuma aria ngoja matu ngetogimare ola cover better word ndiguo mundu wa gibanda aria ngoja matu tondu ndagubangite ekurugita gakimana ni wathiga waru abidi atukanie ndothokoba ni agukerete ni nyiroko okioyaga cindwe sana aibanda maria ngoja matu ci andu athoko makenete ate ni mtetezi ndotiguo maraigua mateteirwo no ithe ni tukanyuire uri umwe wacio gubangite guthii gwika uguo lunch time ndugeke uguo cio ni andu atumia na athuri ene tugie mitwe tuhuthire mitwe wega ko nduragura weci akarinde he hindi gwitu twambe turie ma story riu rega reke riu turie ma story ni twamba twacokia rui mukaro andu magie mitwe baba witũ agitonga nĩ mboga ciagũrirwo akiona atĩrĩrĩ ni mboga ikĩgũrwo wega mũthĩ akiona rĩu nĩ ekuongerera mũndũ wa wĩra na rĩu tondũ nĩ amenyaga mboga nĩ cithiaga ningĩ igacokia thoko thĩ na ndarenda gũgabuta mũndũ ũyũ rĩ egũkũ ngara rĩ ekaguka onire kaguka kau karĩ cũkũra no akiona karĩ bata nĩ kahũne ũguo hatirabatara mũcara agĩũka nako mũciĩ o njabi-inĩ kũ o nyũmba ya ageni kũ wĩna guest room na mũtiarĩ ũru ithe twarĩ na kanyũmba ka ageni nĩ mũhunjia watwĩrĩte mũciĩ nĩ wendaga kanyũmba ka ageni nĩ irathimo agĩtwĩra atĩrĩrĩ baba agĩũka agĩka introduce ũyũ nĩ gukaguo no tũrarigwo guka ũyũ maĩ ndarenda ena kagamu nĩ aragucia he kanyamũ ahũthĩra cuba-inĩ ahũthĩra ngamu nĩ arĩ guka cokora rĩu ũcio nĩ arĩ street grandfather baba rĩu makĩambĩrĩria nĩ mathiaga nake kũmatha magoka no rĩu baba ndatwĩra ati guka wa damu ndiwa gũciarwo nake reke ithuĩ twende kaguka reke twende kaguka tukigia ndugu na kaguka twathakaga nako arabu karĩ raibure karĩ kega kaguka kena ũmũndũ kwanja kahũthĩra kanyamũ kau karĩ na cuba na mũtioĩ guka ũngĩ ithuĩ tũtioĩ guka ũngĩ no twerirwo mami nĩ atwĩra nĩeraga amĩrĩ matigathake mũno na guka rĩu niĩ ndiakanagia no amĩrĩ nĩ meragwo mũtigathake na guka mũno twagetaga kaguka ka Nairobi muthenya wa mweri gĩa kũu gwako rĩ ngĩgatwarĩra cai rĩ ngĩkora gacuthĩtie kwa Mĩrĩ kũrĩa Mĩrĩ makomaga na Mĩrĩ gwĩthamba ethamba ndakorire kaguka gaikarĩtie
kaigite ngamu haho rĩrĩ-inĩ acũthĩtie kwa Mĩrĩ ngima kahora ithingira baba gakone guka gira mũthee baba gakone guka tondũ nĩkĩ areka baba agĩũka niĩ na niĩ ngima ngĩmatige kũu nyũmba marĩ erĩ ngĩigua baba auga atĩrĩrĩ kamũndũ gake korĩ hahamĩra ciana korĩ hahamĩra ciana ĩkaguka korĩ hahamĩra ciana akĩigua gakaya kaguka gakaya ake Mĩrĩ akĩmaka aumire atacirĩ Mĩrĩ umĩira no rĩu gwakaguka nĩ haha aumire nyũmba yake ĩ mwena ũyũ na no cikĩgayanĩtio na mathirebu mĩanya nĩ mĩnene rĩu Mĩrĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ kaguka ke toro nake athiĩ kwĩikĩria tũma tondũ mami nake nĩwe wahũthagĩra babu ya nja nake Mĩrĩ nĩ akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gwĩthamba kaguka rĩ akĩmenya nĩ hĩndĩ twagakorire gaikarĩte ũguo niĩ ndagakorire gaikarĩte ũguo rĩu niĩ ona by the way nĩ ndamenyire kũhahama nĩkĩ rĩu ndĩ mũgima tondũ rĩu ona ndathiaga ngera mami ndĩ mũhahame mami akarigwo atĩrĩrĩ kakaguka kanjũri kamuma na kaguka niĩ ndoĩ guka nĩo mahahamaga mũndũ mami guka nĩ ahahama mami guka nĩ ahahamire Wairimũ guka nĩ akenaga kwanyu weni karĩaga wega umenye atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kona gwa gũkoma na marathiĩ wĩra na mũthee gakaheo rĩngĩ ciringi 100 nagatirorio ngamu ona mũthee nĩ akarehagĩra oka thoko rĩu nona gatirakuhĩrĩria gũkũ karutaga no nĩ gatũmaga mũthee ũthiĩ warie rĩu gũcũkũra mwenzake akũnengere kĩndũ ndehe ake baba nĩ amenyaga atĩrĩrĩ we wahũthĩra rĩ tũrutaga wĩra biũ ndakenaga kahũthĩra wangĩagakorire kĩaga kĩa ngũkũ kahambaga harĩa ngũkũ irekagĩria gakauma na rĩngĩ nĩ ũkũigua ngũkũ nĩ yakaya kumbe gakware kahamaga nginya ng'ombe na nĩyo tũrakama gakware gathiaga kwa ngũkũ kaigua gĩcoko gakauma gakenete rĩu karĩkanĩtie na mahiũ kendaga Mĩrĩ nginya gatume mababa agũrĩte hau gatume wa karĩndĩ nĩ taki gatume ndume kaguka baba okire kũmenyeka mũthemba wa kaguka hĩndĩ agacũthirie Mĩrĩ nĩguo acokirie meciria na thutha wathiĩ kuoya matumbĩ ngũkũ ĩkae wathiĩ kũhe ng'ombe mahuti no kinya ng'ombe cianie wathiĩ he mbũri no kinya mbũri ĩyo yoneke ningĩ nĩ yacenjia mũthiĩre kakaguka kohana atĩa hau nĩho gaitĩire mũtu gakĩingatanio nĩ mũthee kaingatanio kiuga kamaumĩragia mboga ika thaa ithano mũthikĩrĩria reka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM mũciĩ wa tũginotana ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu gũkũ studio cia Inoro FM gĩkoyo amũkĩra ngeithi ndoka nacio cikĩhĩri ndendoya ngĩkũheaga ciarĩ ũtananjĩra mũthuri wa ritaire tene gwitũ rokeconi ya mũthithi gwĩtagwo Njake wa Elia
Na mutumia wake arĩ mwarimu wakwa tene. Tagwo Salome Karanyira biũ. Githe. Miaka na kuu 70s. 70s. Na kuu arĩ mwarimu wakwa. Nĩ ũkũmakia Kamonde. Kamonde na makaya makũkia. Kato tari amba ithe. Nĩguo. Kato iganĩtio nĩ Rovidia. Rĩu rĩ. Mũthuri ũcio tũrĩ nake tũrĩ mũthuri wake magwĩtwo Njanji wa Kabuĩ. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Miriano Mũhu. Tandũ twahĩtũkire twĩkorera mũthuri ũcio kamũgũnda-inĩ. Tondũ aritaire rĩu no nena wake rĩ. Rĩu akĩrwo mĩgũnda-inĩ yake. Nĩguo. Na nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ akĩgeithĩke. Wa harĩa handũ tagwo Kĩanjũgũ mwena ũcio wa Gĩthembe. Na ona athuri acio no a kũu. No nĩ athuri a kĩama. Wakiuga kũrĩa Karĩro. Rĩu rĩ. Ngeithi nyingĩ ciaku. Nĩ ndageithĩka. Ndokĩra haha harĩ. Oka. Mũirĩtu ũyũ ũratigĩrĩirwo atĩ rĩu maũndũ make nĩ megega na nĩ akinya hau. Rĩu twamũruta haha nĩgetha rĩu atuĩke mũhiki. Tondũ ndegũtuĩkĩte mũhiki. Ũkũnjĩraga nĩ hĩndĩ arahĩkahĩka. Atonya gĩkĩrĩti kĩu gĩa kũhĩkahĩka. Onake rĩrĩa gũkora. Hĩndĩ ĩno arahĩkahĩka rĩ. Mũndũ ũngĩũria ta mwathi no atũria atĩrĩrĩ. Aheo kĩrĩra kĩa mũthemba ũrĩkũ mahinda-inĩ maya rĩu. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩguo rĩu ũratara tũrĩ twa mũhando. Ndakĩtarirwo nĩ arĩa makĩrĩ akũrũ ake. Ũyũ mũhiki. Arĩa akorire hau tondũ mahikire nĩ akene. Nĩo rĩu Kang'ei. Rĩu ndagĩtarirwo. Nĩgetha nake acoke ikĩrĩti rĩrĩa Kang'ei arakiri. Ona kũrĩ o makoragwo rĩngĩ atuĩka Kang'ei rĩ. Angĩteo nĩ mũrũme rĩ. Ndacoka gũtuĩka mũhiki rĩ. Aca. Either ena mwana kana ndarĩ. No ũndũ nĩ arahikĩte arĩ mũciĩ wene. Atuĩka rĩu nĩ gĩcokio. Ndikana nĩ mũkomathi. Gĩcokio na ti kĩa makara. Tondũ rĩu rĩngĩ angĩagĩire mwana arĩ o mũhiki nĩ mũkomathi. Nĩguo. Angĩahikire acokio gwa nyina gwa ithe nĩ gĩcokio. Ndagacoka kũrĩa irĩtu na kĩrĩrĩ kĩa irĩtu ndagakoma rĩngĩ. Acha. Rĩu kĩu nĩ gĩcokio. Na nĩ aheire rĩrĩ. Nĩ aheire mũhiki ũyũ kĩrĩra. Na agĩkĩrĩra gĩkĩ rĩ. Mũhiki nĩkĩo arakĩhe mũhando. Na ahika atuĩka Kang'ei rĩ. Kang'ei nini rĩ. Ndagĩtigwo agĩtara airĩtu arĩa mangĩũria ũhoro wa nyũmba. Ahikia maretwo ahiki marĩa okĩra nĩ Kang'ei ĩrĩkũ? Ĩno ũkũragia atĩa? Ngũragia atĩrĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno akĩrĩ haha mũhiki-inĩ rĩ. Nĩ wanjĩra atĩ nĩ atarwo. Mataro maingĩ mũno maitũra mataragwo. Na arĩ na ndeto ĩngĩ arera aya angĩ maroka haha ararutire aya. Naguo Mote ũranjĩrire arugire rĩ. Rĩu Mote rĩ. Mũhiki ũyũ wa mũhando rĩ. Nĩgetha atuĩke mũhiki rĩ. Mahakaga airĩtu arĩa akũrũ ahiki. Na kũmarugĩra ũcũrũ wa Mote. Na tio maruga to matiũĩ. Nĩ anyina marugaga. Na ngwacĩ ici no anyina menjaga. Makamahe makehakanĩre kũrĩ ahiki arĩa akũrũ. Nĩ ũrande. Mote rĩ. Ti irio cia gũkima. Nĩ kwarĩ Mote. Na nĩ kwarĩ irio cia gũkima. Cietagwo mitũ kana kamitũ. Kamitũ karuga na atumia arĩa akũrũ na athuri. Na gakoeka marigũ marĩa mahũthũ. Matee magego. Marigũ matee makũrũ mũno. Kana marigũ mahũthũ. O ũndũ ũmwe na indo ta ngwacĩ no ciatukanagio. Igagĩthondeka mũkamitũ. Na nĩ ka mboco. Kana njũgũ. Kana marigũ marĩa mahũthũ. Gatirĩ nĩ ka mũndũ ũtarĩ magagwĩtagwo kamitũ no kũmeria tu. No Mote nĩ ũcũrũ mũmata. Ũcũrũ mũmata wa mwere. Ũgĩmbĩ na mũhĩa. Tondũ wendagwo ũkorwo wĩ mũgagatu. Nĩguo airĩtu acio maneagwo. Ona akoragwo wĩ mata mũno. Nĩ ta ũrĩa ona gĩciko ũmũthĩ tũrĩa wendagio gũkũ mabarabara-inĩ. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno. Kĩroro bayambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ.
Rugeko iki ndiaciragia tene ngoka kwirira Kaithabu ria ruracio nenda konirwo Waingatirwo kanyange buroti-inĩ we gũthiĩ njaga Wĩu mbere nĩ torĩa ndaiguire warabu Na kanua gaku kaingĩ ũcokagĩria nginya andũ akũrũ Warumire Kevin kwera kĩrĩra Korwo ndagĩa na mathagu ote kumbuka Ingĩtũraga thiaga na ndinoge Gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo Arata kwa njĩra gĩathĩ ona ndĩinya Isara rĩa ũtukũ Maiganokaga we mũreu na ngakira Wanyitirwo mũkenyua na kabiũ ngĩũka gũkũruta Arata kuma njĩra atĩ ndĩkerimũ Tondũ kuona tara itherũ tarora mĩatũka Ici nacio nĩ ndangari cioire mũciĩ Ciana nacio igekũremwo na kũruta kĩmira Andũ a itũũra matuonaga makaira ngoro Korwo ndagĩa na mathagu ote kumbuka Ingĩtũũraga thiaga na ndinoge Gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo Arata kwa njĩra gĩathĩ ona ndĩinya Thaa ithano muthikiriria ina ndagika 44 kana thaa thita etigetie ndagika 16 muci otugino tana Inooro FM na ngatho cia mwanya aria hothe uri ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku njitagwo wa Karindi na niĩ ngetwo Kamonde twathie kwa mai mobi muthikiriria rimwe maundu ma hinahi ni magomagira mundu mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu twenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera Mai Mobi. Ũyũ nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ndũrabatara maratathi
Secretary referrals payslip niguo uheo ngombo kiria urabatara ni thimu yaku tu na nyuraheo ngombo ya hinahi aginyagia ciringi 20,000 na iria ikurengwo mucara-ini waku mweri ucio urumirire aikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire oriria mweri ugathira bata ni ukorwo mutu wa wira wa thirikari MyMobi inakusota kwiyandikithia na niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan thie thimu-ini yaku hure na beno *531# ukwiyandikithia na rungu ndagika imwe peke yake ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe kuri utuku weekend ona mithenya ya thiguku ona cio mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie na irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumirire MyMobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# coro riu tuguzot MyMobi quick cash bila drama tuko sorted. Baz View Travel marato twara thabari cito Kenya na Korea na Kenya ukwenda guthie ku ni ukwenda guthie Dubai ni ukwenda guthie Japan ni ukwenda guthie South Africa Cape Town ni ukwenda guthie ginya US Canada Norway Malaysia gutie kundu matangi gutwara ginya Uganda Tanzania koguothe we ukwenda guthie gwika China nyondo wa mathuguri maku na moko ndugitwaro ni View Travel ni magutwara ginya guku Kenya magutwara Mombasa magutwara Naivasha magutwara Naikuru mautware Malindi Lamu koguothe kundu ngenda guthie gucera either wita mundu kiumbe kana mwita family reke mukenio ni View Travel no tore mwendo waku ka holiday ukwenda kumutwara Zanzibar ndramenya ukwaria nao kana ugwika atia nduhure View Travel na namba eno 0703254254 0703 254. Wega wa View Travel ni ati ni metikagiria kindu gitagwo lipa mdogo mdogo uguo ni kuga ginya nditia thabari ndunge meigua riha kahora haria mbeca ciaku igakinyanirio wetwaro holiday yaku na uthie ukenere metagwo View Travel Dream Explore Discover. Now View sasa riu muthikiriria ni marakurehera ifidi cia guku bururi-ini ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela cia ruthiomi riaku kana rwaku na riu no wihotane kimanjika kia mbeca kugera jipange na View sasa na kwina kimanjika ya ciringi 50 cia kwihotanirwo oro muthenya ciringi 500 na kiheo kiria kinene na kia ciringi milioni 2 subscriber kwa View sasa oro riu kugera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani subscriber maita maige otoria kwahoteka na oria urerorera thinema nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira ni njitekerie nega televo ni betting control and licensing board ni no kere na ndi macokie kuria kwa Citizen kuria kwa itagwo ndu kuria kwa We Go ndemoria kiuria kihuthu hihi wihokeire andu aria wendete no hete wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no kuagira indo ciaku no kuinukagia mathaini mautuko kiuma mihango-ini yaku no gutwaraga kiwanja-ini kia ndege gugukuira tuindo twaku ni urabatara kuguthukirio tuindo handu ni urabatara kuguthukirio twana handu maundu macio mothe no wihokagira riu ndugakemake ni tondu kwina njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiriki yukite itagwo We Go undu mwega na muthaka ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao ciothe na We Go rira batara gwika no undu muhuthu muno no guthie thimu-ini yaku haria Play Store kana App Store download We Go kana utume kiugo We Go kuri 20425 425 nawe kuona ucamba We Go. Let's go Citizen Duka Delivery muthikiriria hera kegio na minoga ya gutindo kuete mirigo mingi na mirito kima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com ona kana o download app ya View sasa cagura Citizen Duka utekurihio ona ndururu na ucagure indo iria urabatara ucirehere na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo we matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Na yotha thitetigetie ndagika 12 ni wageithio ni riri ni wanjoki wa Subukia rauga my sister show ni njega tukenete muno geithiria Kamode na patron no mashabiki ndagitari mureithi wa Kang'ara Karo mwari wa Kahungura na Mugoka Joro etagwo wanjoki gatha ya Subukia ni ndageithika sana gitao wake matagatanga mukarara stage no guo turendia na Inoro ni ndageithika sana Admiral
Wairo Kengori wa Magumu, good morning to you na kiageithike sana. Nidageithika. Samigunya wa Samse Neo Zahari athinde gwe nithio thikireirie. Ni wageithio ni John Magia santa sana awakarede geithia Kamode. Etago Jathimana haria Rubisa flyover nithio mathikireirie. Ni wageithio ni Mwagika Flora Martine Karugo kuma Kagwathia santa sana. Millions amwitagwo Steve Tacha ni akugeithia muno. Helen Magnesia za Waithira Njoroge generator onake guku mitambo-ini na mundu itagwo Njoroge Trocadero onake ako mitamboni. Ni ageithika sana na ni urageithio ni Jerry wa Gathuri kuma Ndeia. Thank you. Ambere wa Nyamakima. Asanta. Ona mundu gwitwo na mundu gwitwo Esther wa Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo na Otieno Kabro Aluoch. Thank you. Evantika Tarantika munene. Asanta. Ona mundu gwitwo Immaculate Kim arajira ngugeithie sana. Thank you so much. Mase Karaoke. Kate Modia Esther Du RC Theuri. David Njoroge othe marajira megukuthukuthiongo wa Magumu othe marajira ngugeithie na me mitambo-ini sana. Asante sana kinya mwitagwo Benjamin Ajaria Maina ucio ni chief wa Kasarani. Ambia Kamonde amesalimiwa na chief wa Kasarani. Anaitwa Benjamin Ajaria Maina. Nidageithika sana. Na Benjamin tugeithiria Gikonyore. Happy new month wa karede geithiria Kamonde ni Honorable Safina Kenya Juida Rugo wa Dakarato. Thank you God for a new day and a new month. Na ni urageithio ni Recho Jega from Iraq Baghdad. Ona kira jira ni ithu thikireirie sana. Thank you. Na mundu ungi uretwo riri he mundu ndona haha aretwo Ali Donga ajira ongata Rogai tuko ndani sana. Thank you. Ajira ngugeithie sana. Ni atugeithanie kundu gwitagwo Rogai na njira njega. Akarede dada riri dada nguonia atiriri Emundu andumira riri. Emundu andumiraga video. Ngereka ateka video. He muthuri waritie haha aretwo Wangaruro Gecho Finest. Wangaruro. Komwe. Asa no kumenya ritwa ngamenya ni yagikoitiria Githweri. Wangaruro Gecho Finest. Thikiriria igore ara. Thikiriria. Uyu witwo Kamode. Wa Noro FM. So ya hagaria mena mundu witwo wa Karede wa Ndithi. Well done. Mwanake ucio by the way ni super talented. Haya, kai mundu akoragwo all round. Wakorwo ina ihewa kwisi yothe. Kamode ni comedian. Tondu nginyona nigetha tumumenye. Twamumenyire hindi iria agiaka miako yake na ndui agithimi jengo ni ekaga comedy mena mutumia wake. Andu makianjia kuga wow. Kamode eka atira gicanuri uguo ukajia gutheka. Mwanake ucio kuma atonya Inoro. Mwanake ucio gwakinya ni kuhoithia. My goodness, that guy can play. Arahoithia uguo ma. Ugathikiriria intensity yo rito wa mahoya nginya nayo kaigua yes. Ngoro ya Ngai ni ahutio andu. Mwanake ucio gwakinya ni kuhunjia guthoma kiugo kia Ngai na gukihunjia. Ako sawa, straight to the point. Na ndati mundu akuhura na wathikiriria ndeto ciake ti cia gwetherera. Ti cia gwetherera ndeto ti cia ni aramenya uria aroiga nena material nena ndeto cia kuigana. Nyimbo kuina Ngai. Araina nyimbo cia dasi, nyimbo cia mataro, akaina nyimbo cia kugoca, akaina worship songs, akaina nyimbo cia comical songs na ndui. Akaina. Gwakinya ni storytelling. Storytelling. He has the flow of the story. Okay, when a flow njega ya rugano, speech yake ni njega ni fluent wega. Timodo ora sita. Kamode you are all round. Kainya kurathimete muno. How next haha riu next ni ndenda muthikiriria mwina wa Karede. Actually kuma Kamode oka show ya hagaria. Actually kuna show yo igite a new lease of life. Ona turamenya wa Karede ora tutaramui. Abatige wa Karede athie na mbere. Indra toraga jiguaga Karede no ndiramui. Ni undu waka. No na wa Karede ni ngurehete haha kiria. Ni ni kunyitete guoko. Thikiriria meigwe. Tacokia thutha nini? Ndu wa combination ya Kamode. Tacokia thutha. Karede. Muno and keep it up. Actually kuma Kamode oka show ya hagaria. Actually nginyona show yo igite a new lease of life. Ona turamenya wa Karede ora tutaramui. Indra toraga jiguaga Karede no ndiramui. No ni undu wa Kamode, ni undu wa combination ya Kamode. Nä ngå nyitä guoko memerekia-inä nä niä ngå nyitä guoko tagå ra cai nona nä niä ngå nyitä guoko
gatuma umenyekane ucio nyaramenya hakarinde arauga atiriri ndarakuwi tigane kamonde ukurehete utheri-ini wakarinde atiriri mundu wetagwo aretwa u Wangaruro ndroi wakarinde nini ngunyitite guoko gatuma umenyekane nini ngoretwo atiriri moko makwa magite na hinya ngamahuthira kwambararia mundu ungi ukandika atia cia ngakuoya na iguru riu ngamuoya guo na iguru gatuma amenyekane na ndietiaga ati andu aria othe moe wakarinde mamo inyu ndu wa kamonde tondu kamonde ni superstar Gai, ujokageria ngatho niki tha icio tondu ciende ciakwa ni ciageire na hinya gabere ugika atia ngicihuthira kwambararia mundu ungi na ndiamurihirie wakarinde ni ngunyitite guoko Wangaruro reke ngwire ungituma ndekio ni wakarinde Nyokera Wangaruro ma reke ndimwire riu nyokumwira ma ukumwira atia Wangaruro tiga ni wakarinde ndunginjui mareke ngwira munene wira ni turakiruta no guo unjui uyu ni we unjigagira platform u akarinde ni we utigagira nikiiga gigetwara oya ngenda ndiganira rucio ndariganira atigagire ko Magatwaro mata, nere ame hokete, inya wago
akamohoka maũndũ-inĩ mothe amatongoragie na kene mũthingu na nĩ mwĩhokeku koguo ndarĩ hĩndĩ akamaconora. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Getha gĩkĩ nĩ kĩainĩkĩrĩra mũthikĩrĩria na twarĩkia na rũrũ rwa Shaga JM rwĩtagwo arĩa mehokete Ngai. Yambararie kunateza shake kinyagere kekwa naguo tugi wake newahete ciothe arĩa mehokete Ngai naningĩ nĩ ũru Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩ magitagĩra. Asante sana Shaga JM rwĩtagwo arĩa mehokete Ngai rũrũ mũthikĩria wothe mũkristiano mũgatoreki tũmũkumia Yesu Kristo. Yesu onene wake oroka amatongoretio nĩ Father Andrew Babu ndamuona handũ mũhiũko Father Josiah Muthee nake ageithĩke mũndũ ũkũnyona na Father Josiah Muthee nĩ wa kũrĩa kĩrĩa-inĩ ageithĩke sana ageithĩke sana. Ona Father Paul Tush Paul Tush ndamona page-inĩ yakwa akĩnjĩra nĩ ithuĩ arũmĩrĩire. Ageithĩke sana Father Paul Tush asante nĩ arathimwo nĩ rwĩmbo rũu nĩ arathimwo sana. Ona hena Father ũngĩ tũkũgũithia tikũgũithia tũkũgeithia marũnde weri we kũrũnda rĩ nĩ no nago Father Edwin Mũirũ rĩ ũrĩa ũramũimĩte twarwaretwo nĩkĩo waitwo nĩ nyama tũkũrĩa mata ate ũcio ũrĩa wĩrĩga gwĩka atĩ aiya wathimũra ta makungu wathimũra ta makungu wa ngũgĩ njarie maĩ thadita mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtumia wa President First Lady Mama Rachel Ruto nĩ arĩkĩtie gũkinya itũũra-inĩ rĩa Kahiga kũrĩa Rũciũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a gũcakaya na bamĩrĩ ĩrĩa yerega kũrwo nĩ andũ 14 kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Kariandusi kũrĩa Girigiri. Mama Rachel marĩ hamwe na atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩyo kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo ĩrĩa ĩthinĩkanĩtio nduma-inĩ nene ya kĩeha, na atongoria acio gwa kahinda gaka marĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Kahiga kũrĩa kwĩna mahoya manini mbere ya acokete gwĩkinya mũciĩ-inĩ ũcio ũrĩa ũrĩ oro matĩna manini kuma kanitha-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Wachira. Ngatho Ng'ang'a wa Njoroge na rwĩmbo rũu ũraigua nĩ thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki wa St Matthew Kahiga. Gũkũ nĩ mwena wa Rũciũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, na nĩkuo mũtumia wa President Her Excellency First Lady Rachel Ruto arĩkia gwĩkinyia mathaa-inĩ maya ma thaa thita gũkorwo akĩnyitanĩra na bamĩrĩ ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩte endwa ao makinya 18 na riboti ingĩ ikiuga nĩ 19
16 a bamĩrĩ ĩmwe gũkũ mwena wa Kandara maumĩte mĩena ĩtiganĩte ya gũkũ wodi ya Ruchu kwanjia o gũkũ Kahiga gũthiĩ kilomita 1 kuma haha handũ hangĩ hoĩkaine ta Kangũĩ na angĩ mwena wa Gacarage na no kũrakĩrĩ na angĩ ao o a bamĩrĩ ĩno nao makiumĩte mwena wa Naivasha na kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ akorwo akĩamũkĩrwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ na kuona mũciĩ kwa bamĩrĩ ĩno compound kana gĩikaro kĩao no kĩnini nĩkĩo gũgĩcagũrĩtwo igongona rĩrĩ kana mũtumia ũyũ wa president gũkorwo akĩnyitanĩra na bamĩrĩ na ikari thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Gatoreki wa St Matthew Kahiga na ũguo nĩ tũgũgĩkorwo na tũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũtumia wa president na ningĩ hihi ciĩranĩro iria mangĩkorwo nacio kana angĩkorwo nacio cia thirikari harĩ kũnyitĩrĩra kana kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno ũkĩririkana bamĩrĩ ĩno nĩ ĩragĩkoretwo ĩgĩkaya rĩrĩa ĩrarĩtie na ceceni ĩno ya Inoro FM nĩ marakoretwo magĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ nĩ maragerera ihinda iritũ na makĩria mũno rĩa gũcakaya na ningĩ oho ihinda iritũ rĩa kĩmbeca amu nĩ kũrabatarĩkana mbeca nyingĩ cia gwĩka ũthũrimi wa mĩrĩ na ningĩ gũkorwo makĩmĩrehe mweko kuma mwena wa Gilgil gũkũ Kandara amu o mwĩrĩ marakorirwo makĩrwo nĩ ũkũbatara makĩria ma ciringi 15,000 gũkorwo ũgĩkwo ũthũrimi koguo twĩ gũkũ ng'ang'a kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe marĩa mothe magũkorwo makiumĩra. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ kanitha-inĩ ũcio wa Gathoreki wa Kahiga ĩndĩtĩ kanitha wa ACK. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo arĩa marakoretwo mũciĩ nĩ wagi wa mbeca cia bithi kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ macokete thukuru thutha wa kũrĩhĩrwo nĩ andũ a wendi mwega. Arutwo acio nĩ arĩa mehokaga ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩrĩga kũrũgamio nĩ mũthũrimu wa bajeti Margaret Nyakang'o. Makaya ma arutwo acio maramũrĩkirwo nĩ ceceni ya Inoro FM ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũthũrimi wa mathabu bũrũri-inĩ Margaret Nyakang'o nĩ ciũria cia kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũheana basarĩ kũrĩ thukuru cia mũthingi kuona gĩthomo ti wĩra wa thirikari cia kaunti ũtigĩte arutwo aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na arĩa makoretwo makĩrĩhĩrwo bithi nĩ magavana gũthĩnĩka. Ceceni ya Inoro FM nĩyo ĩramũrĩkire kĩgirĩko kĩa mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ wa Imwana wa Kĩrango ũrĩa ũkaretwo mũciĩ no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhĩrwo bithi nĩ mũndũ wa wendi mwega na agacoka thukuru. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Inoro mokire ndacokia ngatho tondũ nĩ ngũcoka thukuru na ndacokire ngatho ũrĩa arandĩhĩire Ngai aramũrathima. Mũrutwo ũngĩ wa thukuru wa Imwana wa Gĩturo aiyũirwo nĩ kĩeha tũtarĩirio ũrĩa aingatirwo thukuru mweri-inĩ wa Kana na thengia wa gũkorwo arĩ mũrutwo wa form 4 na hau agĩte mwĩhoko wa gũcoka thukuru rĩngĩ amu kwao matirĩ ũhoti. Toni ona nĩ ndakuĩte ngoro ndona term tu yothe nĩ yathira ndarora mũcinga ona gũtirĩ mbeca niĩ ona no thimũ ndahũrĩire mwarimũ ngĩmwĩra aneanĩre indo ciakwa cinũke to nĩ ndakuĩte ngoro biũ niĩ ona ndonete ta itagacoka kũhota gwĩka kĩgeranio gĩakwa. No rĩu acoketie riri na mwĩhoko mwerũ amu onake nĩ arĩhĩirwo nuthu ya thirĩ ũrĩa ararĩ naguo na gũcoka thukuru. Niĩ ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo atĩ nĩngĩhota gũcoka revise na ciana iria ingĩ na ngahota gũikarĩra kĩgeranio gĩakwa kĩa mũico wa mwaka. Niĩ no njokerie andũ Inoro ngatho na njuge Ngai amũrathime na arathime ũcio ũrerutĩire kũndĩhĩra. Aya erĩ hamwe na mũrutwo ũngĩ wa thukuru wa airĩtu wa Ngĩnda nĩ gatagatĩ ka makiri ma arutwo arĩa kĩroto kĩao kĩa mathomo gĩkirie gũthinĩkana nĩ wagi wa bithi bũrũri-inĩ. Aciari ao mahoete cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũhanyũkio na korwo nĩo morio thirikari cia kaunti ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere kũheana basarĩ. Niĩ ta mũciari no nyende thirikari cia kaunti ciĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere na mũbango ũyũ. Na thirikari cia kũmũthomithia ya gavana ya kaunti cia kũmũthomithia nĩ wabanjĩu-rĩ ĩgatuĩka nĩ gũtunyehererio mbeca icio-rĩ tondũ rĩu nĩ mũrenda kũmatunya-rĩ rĩu ngũria atĩrĩrĩ mwamatunya tũkũrora kũ ithuĩ ihoya rĩakwa ndĩramwĩhoya korwo nĩ kũhotekana nĩ thirikari mũrekererie mbeca icio cia magavana nĩgetha mahote gũteithia ciana cia ndigwa na ciana iria cia thĩni na ciana iria itangĩhota. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa president wa tene wa DR Congo Joseph Kabila nĩ atongĩte
ugite itua ria gwitwo na kuragwo na igoti ria kibiraro bũrũri-inĩ ũcio. Mwerekero ũcio ũrakinyanĩirio thutha wa Kabila kũnyitikana na mahĩtia ma kwenda kũgarũra thirikari ya President Felix Tshisekedi. Oho ningĩ no anyitikanĩte na mahĩtia ma kũnyitanĩra na mbũtũ ndegani ya M23 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyarira irathĩro rĩa bũrũri ũcio. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Kabila aratũngire itua rĩu atarĩ igoti-inĩ kuona akoretwo atarĩ bũrũri-inĩ ũcio thutha wa gwĩtharĩra bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro. Cira-inĩ ũcio wothe Kabila ndararĩ na mokiri kana andũ a bamĩrĩ yake makĩrũmanĩrĩra na cira ũcio. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane thutha tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi cia kũmuthikĩrĩria na rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũkĩanjĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ. Tũkwanjĩrĩria na ndora ya Amerika kũrĩa ĩracenjanio na ciringi 129 na thendi igĩrĩ, sterling pound ĩgacenjanio na ciringi 173 na thendi 4, euro ĩracenjanio na ciringi 151 na thendi 6, Japanese yen ĩgacenjanio na ciringi 86 na thendi 9, South African rand ĩgacenjanio na ciringi 7 na thendi 4, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩgacenjanio na ciringi 18 na thendi 9 cia Tanzania, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩgacenjanio na ciringi 27 cia Uganda. Tuhingire thoko-inĩ ya marigiti mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi onjoria magĩtũmenyithia ũrĩa marendia indo citiganĩte. Ginger tunauza 200, turmeric 250. Hii ni gari. Kuna wenye wananunua na kilo na kuna wengine wananunua na pieces. Sasa kilo ndio tunauzia na 450, piece moja 15 bob, na kuna sizes za 20. Nyanya tunauza na kuhesabu. Sasa kama hizi ni 320 na 420. Nauza dania kwa kifungu 520 ama kwa kilo shilingi 150. Kulima market red and yellow capsicum tunauza 200 pa kilo. Na machino moto kuhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Haya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gĩa cai tondu icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ ndarigwo atĩrĩrĩ cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici thikũ ici nĩmenyete thiri ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kĩoguo kĩnine gĩkombe gĩ kĩmwe thiĩ karĩme rĩu. Wakĩmani ona ndũgatindi ũkĩmaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Coco ndume one kairĩtu karĩa
ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyeri kairĩtu gũthakara kumbu wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. The Drunken Master Gikonyore himself niaragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaiho gacangacangi gakorire wacio mũgũnda. Ihingo ikaihingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regiura na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Jogesho nake DJ Rick Wayne akũnengererie mix mwaki MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Di Mello. Ndukanatire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe. Tarita njerano cio waringa murango tondura hengo ogethie kumuimurira tagika 30 mukwiranaga atia agikorwo ni unyendete njirano cio ndari igakoyo hakiongo mwendwa ndire na uru nijoe gutire mucio tahuragwo huti no nengo ibandingiona toro itamenyete mugeni ucio gugucerera thaa 7 ni mugeni uriko ucio ndari ukurugama nja ni ng'ombe kana ni mugunda murarĩrĩria na ndonge mwera tonye nyumba nimugeithie mukingumuwa na nde nyumba nikunyarara mami ndikwenda gutwacira njuge ni murataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩtamũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Tariko jemani alitenji nendwekire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathira mwendwa wakwa tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ taũkĩire ningĩ timuma twanyuire atĩ twatigananie matatu-inĩ no mthĩrĩri thoko-inĩ no mthĩrĩri jeshi ya nduthi no mthĩrĩri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka
ndarita njĩrano ũcio waringa mũrango tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari tigakũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩngumuana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Tarito cemania thitenji nĩndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathia mwendwa wako tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ taũkĩire ningĩ ti muma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru etagwo mũtigaire Joseph Kamaru etagwo nocio thaa thita mũthikĩrĩria na ndeka 23 mũciĩ wa Tugina Otana Noro FM twaingĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ na rĩa mũico agĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa-inĩ gĩa kũmatha good afternoon kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa no ũramatha wa matha angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari tigakũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro
utamenyete mugeni ucio gugucerera thaa mũgwanja no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba nĩ mũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa aya hey Korea kwa tutu 989 kwa mwena wa SMS live vitu etago Inoro FM na live mwena osio kwa mwena wa Facebook YouTube na Inoro FM kwa uguothe ugethie ni ugutuka murata witu ni tugukuona reke tumenye we miaraho yaku ihana atia reke tumenye we hari na mathira hana atia either wi thoko-ini wina buchere yaku wi handu garasi na rĩngĩ nĩ hĩndĩ wĩrungũrwa ngari na wĩ thĩinĩ wa Inoro geithĩka sana wa matha we nawe rĩngĩ ũgĩkorwo ndwĩna ha kũroka tugaga ti othe makoragwo na gwa kũroka angĩkorwo ũmwe wao na rĩkorwo Ngai akwĩiguĩra tha ũringĩre kĩama na mweri ũyũ mwerũ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere menda-inĩ ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩra itheka sana mwetagwo Mr. Mana akiarie Caroline alidoga Estadu salimika sana akiarie Caroline kari Caroline arori atiriri nareke ndakuonia basi karaoke geitheka muno Keta Modia asante sana akarende ni agothokia Jacinta Mutua reke mwana wake heo ne mwago ama nini Estadu arori ati ex wako aiguaga atia onake ndio ataruga ndari retina rwimbo basi karaoke wakarende mnacheka mpaka mnafanya tucheke na matira mege aromenya niki toro kama moke menya niki donio thukuthiongo wa magumu nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari Kamaro ararigwo nĩ mũgeni one Gatutura Jose Gatutura Mashata the King Gatutura hey kwana atia wi mwega ndi mwega twi mitambo-ini twi live ena ya hore de jimu nĩ ũrambĩrĩirie mũnene ikwambĩrĩrie nĩ kũndũraga nĩ wathiaga wana atia baba kwega mũno ũhoro wĩna macambĩki aku aingĩ mũno magũthikĩrĩirie twĩhana Kamonde Kamonde nĩ kwega mũno mũnene wakwa kũrathiĩ atĩa ũthiĩte wega no tũragĩthogothania mathogothanio rĩu tũrenda andũ arĩa megũka gũthogothanũra mathogothanio tondũ nĩ mathogothanu mahana atĩa mũnene nĩ mathogothanu marauga atĩa au macambĩki na mathogothanio maku macambĩki marauga ũrĩa kũrĩ makauga atĩa marauga mathogothanio rĩ Jesse nĩ ararutire mathogothanio na nĩma makaria ũhoro wa matondũ mathogothanio no igwe nomo rwĩmbo rwĩtagwo mathogothanio no kinya ũngĩrũmire rwĩ mathogothanio koguo rĩigua maugĩte wega macambĩki Jesse Gatutura matikomaga makoragwo meyoni koguo nawe nĩ ũraigua nĩmo akĩrĩ mathogothanio kaĩ rwĩtagwo atĩ mathogothanio nĩ mathogothanu we mũndũ agĩkwĩra atĩ auma gwĩka thini ya cũwe
kana ũcio brother ya tweno wa mũrehe thatite cio tuko Ũcio nĩ mathogothanio. agacoka kwĩra atĩ agacoka kwĩra mũndũ ũrĩa wa mũrehe nĩ brother ya Sowe kana kazi ya Sowe nĩ rĩu ta marathondekeka Aca nĩ mathogothanio ma biũ. Ũragĩthondeka mathogothanio rĩngĩ tia gũthondeka mathogothanio rĩngĩ mathogothanio maikare me mathogothanu tondũ nĩ mathogothanu ũndũ ũrĩa gwati mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũgũka gũthondeka mathogothanio auge atĩ nĩ mega ti mega nĩ mathogothanu na mwene rwĩmbo nĩ auga nĩ mathogothanu ti mega mathogothanu akĩrĩ kĩo nyendete mathogothanio ũtwaite kũnjĩra atĩ mathogothanio na nĩ mathogothanio wete naigua nĩ mathogothanio nĩ moru biũ ndanyita mũnene ĩni macio nĩmo macio nĩ mathogothanu ũguo macambĩki marauga me right marauga ũrĩa kwagĩrĩire thengio tondũ ũndũ ũrĩa marauga mauga Jessica Tuture nĩ aratũrutire mathogothanio na mathogothanĩte ta mathogothanio na nĩ mathogothanu tondũ rĩu mathogothanio hena rũmba rũngĩ rũretwo nguo ya ũhiki nguo ya ũhiki rũretwo atĩa nguo ya ũhiki thank you so much tondũ ĩyo nĩ nguo ya ũhiki tũirio twega rwĩtagwo atĩa tũirio twega thiũ kĩũmaga ĩtagwo atĩa thiũ kĩũmaga gatutura thiũ kĩũmaga no rĩu kwĩna andũ maroya rwĩmbo rũu tarĩ political tondũ ngwĩciria nĩ rĩu ona maũndũ bũrũri-inĩ nĩ mathogothanu mũno rĩu andũ makona ta hena mĩena ndĩratema koguo kwĩna andũ maratiga gwĩka ũtũ maũndũ ũguo kũu chini ya maji tondũ ta rĩu nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ta 20 cia namba itoĩ andũ makakĩgeria kũnjĩra maũndũ no rĩu ngakĩona no mathogothanio nao marakũndehera gatutura gĩkĩ nginya ndĩratũmĩrwo nginya hiki meke atĩa ĩmoke manikatire hiki na ndĩramenya matũmĩtwo nĩ andũ arĩa marecire nĩ ndĩramahũra raia ĩrauga nĩ mathogothanu nĩ mathogothanu nĩiaga ũrĩa raia tũroiga ahiki mararĩ magũkatie wĩke atĩa ũguo thogothanĩria nĩgetha rĩrĩ ĩrĩ tũgũkĩenderio guoya ũkuhĩrĩria gĩthĩnjĩro ũkĩenderio guoya kweri aca wĩ master nĩ mũndũ ũkĩndĩte mĩaka 10 no anatangĩenderio guoya nĩ maũndũ manini aca ma koguo ndindirĩ na niĩ nĩngenete nĩ ũndũ ũrĩa macambĩki moete rũmba rũu mathogothanio rwĩ mathogothanio na ngakĩmera magĩthiĩ na mbere na kuona mathogothanio na matigathogothanũre maikara me mathogothanu oro ũguo ũrĩa kũgeria gũthondeka nĩ gũthũkia arathũkia mathogothanio maikara me mathogothanio maikare mahana ũguo wathondeka nĩ gũthũkia wathũkia mathogothanio egio baba andũ nĩ mathiĩ mathikĩrie rũmba rũu menye nĩ mathogothanu biũ asanta machete na ũkĩmahũrĩre we nawe ona ngĩmahũrĩire biũ thengio wakarĩrĩ mũno na ndakena nĩ ũndũ wa macambĩki na nĩndĩmendete mũno niĩ ndamera tũrathaka mathogothanio na nĩ mathogothanio nĩguo mahana wamera ũrĩa kũrĩ mwana witũ thank you ũgĩthaka ũkamera twenda gũthaka mathogothanio mathogothanu ma mũndũ mũthogothanu ũndũ wenda ũrĩa ũtarĩ mũthogothanu nĩ gũthogothania thogothanĩtio nawe agĩthogothania onawe macio maku no mathogothanio egio baba wega ũguo nĩ mũrathogothania maũndũ hau aca tũtithũkĩtie ũhoro nĩguo ndĩraiga nĩ makinya handũ ũkaigua ũrĩa mwatindĩka mwatwara ũkaigua he handũ mwathogothania tũrathogothania kidogo no mathogothania matikĩaga thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wa maũndũ mothe mathogothanio matiagaga na maũndũ mega makĩrĩ o kuona mathogothanio nĩ maingĩ we love you Jose thank you so much nĩngenete nĩ ũndũ wa support yanyu ya mĩaka mĩingĩ asante na Inoro nĩ mũciĩ ikara na mathogothanio maku na ithuĩ na maitũ ona inyuĩ mũikare na mũhũrĩre andũ mathogothanio maikare namo nyĩmbo nĩ ciao rĩu nĩ mao gũtirĩ mũtarĩ namo nona gatutura ona harĩa marĩ ona kono kũhũrwo mũndũ agĩcokagio na mũciĩ rĩ gĩkĩ nĩkĩ
Madhogodhanio. Maeni. Madhogodhanio. Maeni. Madhogodhanio. Maeni. Madhogodhanio. Mashabiki ma Jose ni menda kwaria nake muno. Na ni waigua ni agitheria. Ni atheria. Auga rwimbo rutagwo mathogothanio. Tondu ona ruo ni mathogothanio na onake niwe ni mathogothanio. Ndungeina mathogothanio wega. Mathogothanio ni mathogothanio. Niwe ine mathogothanio. Tondu brother ya soso wa guka ri urenda bangia ni mathogothanio. Ningi mundu roka na uba ri. Agatha cigana ri. Thita muthikiriria ina ndagika 30 na 3 kana thaa 7. Wake ni gatutura. Agenetie ai. Mundu ikana mathogothanio ma. Ni arahura. No. Gikonyore. One mbabas. Ni mbabas. Munene. Kurathi atia? Wikabe irima. Itarage kuigua. Ni ndira muigua. Taria. Kamode. Yeah. Urajia irima ukojiketie. Yeah. Munene. Uragoma reke mitambo-ini. Ndigukumite. Ona nduri mitambo-ini. Twi haha na wa Karindi. Mutire onia. Asa. Kwero atia amani. Ni kwega munene. Ndio ni anyendaga ngari atakoma. Ndukaria oru. Ndukaria oru. Bebe onea munene. Otionea. Ndugatuke ngai. Ready magarani. Twemetaboine. Alright, atira thina riu ri. Otherwise mambo. Poa. Mko fiti stoli. Tuko Mob. Mambo. Ai. Doko dake ile chanjenzi. Tokereza toke ile kaka geithia le choro. Okay. Turi orera ine kweli. Nawe no wali ori okwenda. Asa kuria gaithikane ucota kire kwaria uru munene. Batari wa gweto coro na uga ngeithiwe cia ndonaria uru. Ndoyo keithanie maita maingi na ukotie airport. Okay. Munene. Ndurakiheirwo musumari ni ndindi nyoro. Ndindi ya ire musumari. Na nagurira andu 70 ticket guku ona ni kure ciothe akakunjitia ringi yake. Ciothe ni heanite. Riu ndike guku guo Murang'a togo marketing ni undu wa irugani ria Saturday. Irugani ria Saturday ni tariki 4. Ni mweri 4 Saturday no. Riu no dress idiora andu mangire hanjage guka rire kuria mangindwara. Ambia gwita toro tari urakero igongona we. Woi pole bado timagoka. Na mare wage guka wone kuria mangigutu. Okinyitithia muri wakire kuga nie ndiamenyaga influence of alcohol. Nani twakere nawe kuu tugithondeka nginya kuria gatugagikorwo ri. Na tukiona kuria andu magagikara tugibanga ri. Maundu mothe tugibanga na tugika maundu mothe tukimaiga mutaratara-ini na tukiona muthenya ucio uri ugagikorwo wi munene ri. Ungigitigira ndaure uthie ku. Nigetigira ni tondu performance ona ilende. Ndimaharireirie kumanengera gacoka mathaa merĩ rita rĩrĩ. Ndũĩ no class ndũĩ kũrĩa ndarĩ sports view ndamaheire 1.5 hour. Murang'a ndĩramahe 2 hours. Mathaa merĩ. Mega piũ ma kwĩng'aũrĩra. Mega piũ. Na please mũgĩũka gũkũ mũgoka mwĩ smart so nĩgũgakorwo kwĩna dignitaries. Atĩ ndũ? Nĩgũgakorwo kwĩna dignitaries. Ĩyo nĩ ndũ? Nĩ handũ njiguire hagwetwo. Alafu nĩgũgakorwo kwĩna crutch. Na nĩgũgakorwo kwĩna thĩnjĩri Ngai. Nĩguo? Nĩguo ndakwahanda rĩu athĩnjĩri Ngai ama. Ama rĩu biũ nama. Nĩguo? Atangathi ainoro hakuhĩ othe nĩ magakorwo kuo.
Na rĩu Jeff kuria wa Galitos nĩ agakorwo kuo. Agakorwo kuo. Wangalana. Nĩ agakorwo Jeff nĩ Ngarana. Nĩ Ngarana. Nĩ agakorwo kuo. Rĩu nĩ agoka. Wakarĩndĩ nĩ agakorwo kuo. Igua rĩa arakwĩra. Nĩ mbia icio cia Saturday arekĩra mathabu. No weapon formed against me shall prosper. Amen. Rĩu eka maũndũ mothe wega mũnene. Gũkũ tũrera andũ tũgacamania Mũrang'a tarĩki 4 nĩ Saturday no. Na maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra tondũ kũu tũgaitĩka ta mbura mũnene. Ona ndathi road show. Wathi road show? Andũ nĩ makiumĩre. Barabara ya kuma Keno nginya Mũrang'a. Au nĩ hega. Njĩke ta Jeff ngwĩre nĩ mũkwaria na ũyũ. Aca. Oya. Ndĩ Mũrang'a thaa ici. Ngetona nĩ Friday a? Saturday kumbaf. Ngetoroka gũkũ Friday mũnene. Nĩ ngoka mũnene. Tikũririkana. No ririkana nĩ bote. Ndĩna mũthenya ũngĩ ndĩna inyuĩ itena mbia. Ndĩna mũthenya ũngĩ wĩ mũthĩnu. Kumanya na how life change. Wega waku mbeca ciaku ithiraga na ihenya. Thikũ igĩrĩ. Ndĩrĩa kahora ndĩrĩaga ngiri o mũthenya. Ndĩrathomire. Ndĩrathomire. Nginya cia ndĩndĩ na nĩ yakũneio icio nĩ tũratara. Ndũrĩ rĩu thaa ici. Yeta ciothe. Kauma gwakwa wakwa nĩ ndũkwaria Gits. Baba, I love you man. Haiya. Nĩwe ũrerwo. Nĩ Kamode? Wewe. Nĩwe. Kamos. Nĩwe. Nĩ angĩ mũmunya atĩa. Naguo rĩngĩ. I love you Gandemit. Bye Baba. I love you too. I love you more, baby. Thank you, darling. Aya nĩ agũrũkaga. Tũngĩtuĩka serious, tũngĩtuĩka serious kabuna kĩkonyore. Tũngĩtuĩka serious. Mũno mũngĩnyitana wega piũ. Mũkorwo ũtige maũndũ maku marĩa ũĩ moru. Nake atige ũrebi. No mũthondeke mũciĩ ũngĩtuĩka kĩrorerwo. Mũngiumĩraga inyuĩ no mũthondeke rĩu handũ andũ arĩa mena kĩhiko kĩao kĩragwa mũkamaragĩria. Twĩkĩre kĩonereria. Nĩ kĩonereria. Nona ũngĩtiga we maũndũ marĩa we ũĩ. Niĩ no ngwĩre ngoro ndĩrakũigĩrĩra. Maũndũ itangĩtiga kaba kĩhiko gĩikare. Nĩ thaa mwanja tigĩtie twete. Ũndũ kĩhiko nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwana wa mathai ndirikanae kũgũrĩ gũtangĩandĩke kairũa wa mami korwo kwĩna tiwa kinie ngĩhũragae oaine gwatuka tũkaranĩria nawe wakuirwo nĩ aciari rũcinĩ tene mũgĩthama na ng'ombe kwanyu kwagĩa ng'aragu mũkĩrora ya ngong'u kũrĩa irĩma-inĩ ngĩmuona mũkĩireria mĩena ya rũicambũru nĩriwaire wendo wake mathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya we kũraya nĩ kũru neri
ndirakwonae oyaga ngai ũgĩcoko gacokorĩo wakwa twacemanirie gĩthĩria thoko-ĩ ũrehete mami wanyũkĩte kwendia mbaki wega wako kĩngucia ngĩgegeara-ĩ ngĩũka kũgũra mbaki neri na ndinyuaga ndambirie gwathimũra na kũnunua-ĩ kĩnjiguĩra thokie cuka waku nĩure wanguwereria ngĩigua niĩ nĩndahona-ĩ ngĩkwĩra na gĩoka vindi tũiye cindai neri waire wendo wake mathai-ĩ ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya-ĩ kũraya nĩ kũru neri ndirakuona-ĩ oyaga ngai ũgĩcoko gacokorĩo wakwa ireaga na mbugio na kũrĩ ũgwati-ĩ neri nĩtwendanire mami wanyũrĩo hau ũkĩnjĩrĩra njĩra ya kwanyu mũciĩ nũkĩnjĩra ndĩke ndigakore mwathama maeni nĩ moru niĩ ndionire toro-ĩ ndaraire ngĩtarania ũrĩa Thank you so much. Etagwo MK0 Neri kamo mathairoro. boya jukithiria muya neri waire wendo wake mathai-ĩ ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya-we kũraya nĩ kũru neri ndirakuona-ĩ oyaga ngai ũgĩcoko gacokorĩo wakwa Asante sana MK0 hoyaga ngai ũgĩcoka gacokorĩo wakwa thaa mũgwanja ĩtigĩtie kuota gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a wa Njoroge haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ First Lady Rachel Ruto arikadara kũmĩrĩria family iria andũ ao 16 marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Arutani ya university kwĩrwo makeni makiuga matikũnina mũgomo wao matarĩhĩtwo mbeca iria mararandũra thirikari. Na president wa tene wa DR Congo Joseph Kabila gũtuĩrwo ũgũitwo na kũragwo nĩ igoti rĩa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murana Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tariki nya mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga gakorire wacio mugunda. Igũikaigũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ oginagia na thire ciothuku. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ĩraigua Desayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Jogesho nake DJ Riqueen akũnengererie mix mwaki. Atea mundu. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Di Mello. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He mawatho mambĩrĩirio thĩinĩ wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ twĩtaga ma mĩcuki. Rĩrĩa mawatho maya mambĩrĩirio kwarĩ na ũhoreru ngari-inĩ cia matatũ, no ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra ngari-inĩ ici no ũmake. Matatũ nĩ ciambĩrĩirie gũkua athii gũkĩra gĩthimi. Nyingĩ cia ngari ici ona ikoragwo ithogetwo ngabana ya thibindi, ona mĩcibi ĩrĩa yohagwo rĩu nĩ yariganĩire. Matereba na makanga gũkorwo na kĩbandĩ kĩa NTSA ngwĩciria onaguo nĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩriganagĩra. Angĩkorwo nĩ tũkwenda ũthii ũkinyanĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ wega mawatho maya ma mĩcuki marahũrwo na mekĩrwo hinya rĩngĩ nĩguo tũcokie mĩthiĩre mĩkinyanĩru barabara-inĩ citũ. Athii matwarwo na njĩra ĩna ũhoreru nĩguo tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ na kwoguo tonokie mioyo ya mũingĩ. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Egere kurikia turarikia. Nĩ kũrĩkĩrĩria. Ndakĩona ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru akoma area. Akoma area. Tukirege twarie na andũ wana. Hello. Wakalete. Wajohi. Nĩ wakigogo-inĩ tatũ nyere wa ndeithie. Kũhana atĩa baba witũ? Geithia mũndũ gwĩtwo mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Kamonde hau ĩ. Nĩndageithĩka mũno mũnene. Na nĩndakĩigua mũkĩaria na Gĩkonyore hau ũmũthĩ ndarĩ studio. Na gũkũ gũtirĩ na ũru ira tũrĩ kũrathimwo na mbura nene wega. Ũcio nĩ Ngai mwega. Reke njĩre patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara agĩũke haha ĩ. Mũndũ gwĩtwo Fantastic Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩmĩrĩgu ĩ. Yes. Othe nginya Panoro Wainaina arĩ o harĩa Karati na University na Maina wa Magũrũ rĩ. Magĩũke haha tũikare Inoro nginya Kei arĩ na Ibaca na Ndirangu wa Famcom nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Ngũnjiri wa Generation. Asanta, thank you. Wetagwo Wajohi wa Kigogo-inĩ ũcio nake no wĩ hau. Hello. Wakati na Kamonde. Yes. Ndamugeithia mũno gũkũ nĩ Kasarani. Kũhana atĩa Kasa? Ngetwo Francis Gacĩra. Na gũkũ tũmũthikĩrĩirie wega. Thank you. Kana ũyũ ararĩa. Asanta. Rĩu ndũkĩngeithĩrie rĩrĩ. Sakaraja harĩa akairwo rĩ. Hamwe na Johi ndamũigua rĩ. Ame harĩa Mũnyuthĩka na Saimokei na macambĩki othe na akathiri-inĩ wa Njũgũna rĩ. Thank you. Tũgĩikara mũtambo-inĩ wa Inoro. Asanta, etagwo Francis Gacĩra. No ũcio wĩ mwena ũcio? Hello. Yes. Kwĩrwo atĩa wakarĩndĩ? Kwega mũno wĩ mwega. Nĩ mwega biũ ngeithiria Kamonde hau. Nĩndageithĩka sana mũnene wakwa. Na niĩ ngagĩra ngarora hamwe. Na ngakena mũno. Na niĩ wa mbere reke nyambe ngwĩre niĩ karwĩmbo kau ka mũndũ gwĩtwo Kamonde rĩ. Rĩu thaa ici ũguo no ngĩhũra thimũ nĩko kararĩra ĩ. Thengio mũno mũno.
pole aria no cio ndenda andu atano cio ni wakana. Hello. Hello. Yes. Hello. Nĩ tũrakũigua wega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Nĩ mwega biũ, we ũhana atĩa tũraria nau? Hello. Ndeithĩria Wakarĩndĩ nĩ mwega, nĩ mũhonoku, we wĩ mwega? Joy Kĩrĩnyaga Kagio. Wa Joy Kĩrĩnyaga kũbana atĩa? Kagio, wega mũno. Kagio kũ sawa ii? Tũtĩna ũru. Ũkoragwo Kagio ba? Kagio taũni. Taũni? Varia stage. Asante sana wa Joy. Thank you muno wa Joy. Gĩtũrĩkie na ũyũ ũmwe. Yes. Tũgũkĩrĩkia nake atĩa tekuoya. Hello. Ũcio rĩ. Ũcio ndiũ kũrĩa rĩ. Aria no cio wa mũico. Hello. Yes. Kamode. Nĩ kwega mũno mũnene. Mwĩna wa Ndeithi hau? Twĩhana wa Ndeithi. Ũyũ nĩ Hagurai. Maũgũ kĩa Ndongoroi. Na tũtirĩ na ũru gũkũ tũramũigua wega. Thank you. Ni na tetu no kwega gũkũ Tetu West. Tetu kũu nĩ gwitũ Nyĩrĩ. Ni. Yes. Thank you baba. Ndũkĩgeithania Tetu. Ni Mwangi Njogori. Maina wa Hũngũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Hũngũ wa Njohi-rĩ. Wakĩohoinithia kĩmũigua. Othe matikĩgeithĩke. Nĩ mageithĩke sana. Ndĩratikio gĩkĩ. Asante. Bas, twakeria na andũ atano. Acio nĩ iganu. Itie iganu kũrũgamĩra macambiki aya angĩ othe. Acio nĩ iganu. Tũngĩka ũguo mũthenya ũmwe tukaria na andũ atano mĩtambo-inĩ rĩ. Watasikia mzuri. Ithe tiguo. Rwĩmbo rũrũ rwa Simon Kamode rwĩtagwo Honokia Baba, na rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria no rwamũkĩre rwĩta skiza yaku. Rwĩtagwo Honokia Baba, ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona. Nĩ rwa Simon Kamode na nĩguo ũrwĩkĩre rwĩta skiza. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *812*. Okay. *812* ni wakinya hau 789#. Oguo tu. Very simple. *812*789#. Bas. Oguo tu gakorwo na ruo rwĩta skiza thimũ-inĩ yaku. Rwĩmbo rwa Simon Kamode rwĩtagwo Honokia Baba, na mo mathaa ma mzĩrĩrĩ mathĩrĩrĩka ma WCW nĩmo macio rũcio tũnareta Ngigĩ nĩ agoka tũrĩa story nake gũkũ studio. Yes. In the meantime ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ haha. Nĩ akinya. How are you? Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Karibu sana. Nĩ wega, nĩ thengio. Antwakana nĩ gũkuona. Ona ndĩ mũkenu nĩ kũmuona. Ni. You're welcome. Thengio. Ni ndakena. Okay. Ni. No atũrehera cia kĩroho. Nĩguo. No kinya andũ maikare marĩa mahũnĩte nourished. Mahũnĩtio. Mahũnĩtio nginya magaikia matatha ma irathimo. Nĩ tiguo? Nĩ wakinya rĩu. Nĩ ndoka. Rĩu wĩ karibu sana. Nĩguo ndakena. Ũkĩo tũtindĩke hau hangĩ nginya tũkinye kũrĩa twĩriragĩria. Nĩguo. Twĩyamũkĩrĩre kĩrathimo. Ngai arogathwo. Yes. Ni. Thengio. Mokania na nginya Joy. Joy ona gũkĩte tene ti hĩndĩ yoka. Oima mwena ũrĩa. Akinyire kĩndũ thaa cigana? Aingatwo kũrĩa nĩ heho, na gũkũ ningĩ nĩ akoragwo gwĩkĩrĩtwo heho. Rĩu andũ mamenyete wenda kũingata Joy kĩraga heho. That is very important. Ndĩmuonire haha icio. Ndĩmuonire haha icio. Ni. Reke andũ marute wĩra. Thaitha tũtinaingĩrania nawe harĩa. we nĩ watũmire Ruthu amenyeke ũngenetie mũno. Ithe tigwo mũnene. Niĩ ti niĩ ndauga. Nĩ macambĩki. Na mbere ona kũrũa. Atĩ niĩ tiga mũtumia ũcio ũretwo Ruthu ndingĩamũmenyire. Akũmwĩtaga waka hena karĩtwa wa Ndĩthĩ. Wa Karĩndĩ. Atĩ wa ndũĩ? Wa Ndĩthĩ. Ti wa Ndĩthĩ, akamwĩta wa Ndĩthĩ. Ruthu wa Ndĩthĩ. Nĩguo mwire hau video. Ndingĩamenyire mũtumia ũcio ũretwo Ruthu wa Ndĩthĩ. Tigano. Oya kamero. Atĩ Kamode. Ndangĩamenyire. Athiagũre wakĩrĩa, ndangĩamenyire wakĩrĩa. Atĩ kuma rĩrĩa twambirie kũhũra show ĩno ĩtagwo Hagaria. Hagaria. Ruthu aiguĩkanire aitwo nĩ kĩwaru nginya akũria atĩrĩrĩ. Atĩo.
na niwe niekiraga base head aroragia mugambo gukenete gutirĩ na muthuri